ati nyambe huruke nigetha njoke ndahura huruka njokire riu nigetha ngeruge ndie. Okay. Saimo uguo ndakomire uguo ndakomire ngihoria uguo ndorete iguru uguo. What do you mean? Yes. 6 days. What? Nugu ndakomire ri ngitumuka mwiri wothe na guku guthutha ngitumuka guothe ngigiirwo guothe uguru na njikarite kana uguru na handu hothe hahutitie uriri hothe hatari na iguru ngitumuka ngimereirwo nda muno gwire ndekirite riu ikinyitana na mwiri ngicoka riu ngihana tari guitika nginya maitho kuhondera wanyita riu ngihana mundu wathie na gutire no ndungi riu ri na ngiambiriria ku nyumba ino taroka andu riu ku ri gutiacera go hindi oni reke njuge uyu mutigirwo nake uyu nake ni mundu wa kunyua na alafu mutumia uyu wake ri tutiakabanaga nake muno onake reke njuge tondu riu ni andu aria akanona niwe muno wiraga tata ni ndirarehe andu guku koguo tutiakabanaga nake koguo ni guku ndiraikara matiukaga tondu me hanene nakuo ti handu hanene ni ta handu heho guo ni ta di ngiheana ni ta kindu almost kindu 600 meters remember. Okay. Yeah. Riu nuku matigetindire magiuka kugate ni guka matigetindanire riu ri thiku ithathatu ni cia thienda mbiria kunuka ni ndirikanaga wega muno haria thiku ithathatu giuka guthira ri ni ndambiririe gucokia fahamu kwa ubari ube ukwe mutumia woka. Okay. Oka etana kuria kwa my cousin gutiretikwo oka riu guku kurora kana ndikuo. Okay. Na wanyita oka kurora kana ndikuo akora riu kuona kuo gutiretikwo. Okay. No aguriria ha murango-ini araigua muruki uho urauma hau ni muruki mumuru muno ifurithire ciaingirire ri gikira nyamu iria magikagira cia moko riu magiuka na ndiramaigua undu movement yothe rekwo riu ndiramaigua no ririkane ngurire nginya maitho ri kindu ndirona ugibi githeri na ndike nguire witigire mathira ta macio maria ungigerio kindu ta kiu reke nguire hari ugokirira uguo no wende Ngai muno reke nguire tondu okay mundu ni abundithagio kumenya hari muturire ungi kumbe ni hari muturire ungi tigo uyu tondu reke nguire ni ndacokeire njira agororia ri mukinyu thacite nguria ri mukinyu ndagicokeire njira ipio tondu reke nguire ni gutiru ndungi ni ndamenyaga na ukiri-ini urigua mundu ero ni athio ukiri-ini ni maku gukoragwo ukiri-ini kuni ukiri-ini tondu ikondekeria thiku icio ciothe ndiriaga ndinyuaga ndikaga atia ndithia bata ndiukagira na ngirite oro hau riu no hure muhuri njuge kuni ukiri-ini andu mathiaga no ukiri-ini gutire wicirio gutire wira na gutire ki no muthigari umwe agithie kunjoya uguo uria riu na kamukondoro uguo ri niguo ndagarurire ritho uguo ngarwa ritho akirigwo ai nini ndona urue kana niki mundu wagarwa ritho atia akirekia ngigarwa ringi akiuga ii mutu haija kubai haya mutu akau hai Yes, muriega eroreri aitu muthenya wa umuthi muthenya wa Sunday ni ndi mwega muno makiria maritwa makwa njatagwo Simon K. Karibuni sana ndamunyita ugeni muthenya wa umuthi na muthenya wa umuthi ni muwi wega ta wega tukoragwo tukigwa kigo kia Ngai kuma kwi ndungata ya Ngai Pastor Sam Mwaura ugo wikare hau na ndugathenge na itana kimu introduce ni gwenda gukwenderia migunda kana broti ndinacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Kambuni ira ngwirite ni ndutite wira nayo gwa kahinda ka more than 3 years na indire ndaigua ati magicukirwo ndu wothe okorwo ni taito ni maheanaga ihinda riria riagirire na gutire broti ciao kana migunda yao itakoragwo na taito na korwo ni migunda yao ni migunda genuine migunda i handu hega muno migunda ria ndirakwenderia ndina mugunda wi Juja Juja mwena uria ugithie torathi na Juja farm no ndu gukinya Juja farm no ho hakuhi na Juja town o ndagika ithano kuma Juja town ukorwo wi mugunda-ini na mugunda uyu ni turakuirigira ni tukuirigeire tondu ona ni kuri korarika kuirigwo
na broti ici tukwendagiria ciringi milioni 2 na 500,000 tondu ci handu hega muno, handu very prime, kundu gwakitwo gwakura. Ni ngwiraga hau ona kambuni ringi cirendia broti, utire broti enyihiirie milioni 3.5, uguo tugikwenderia bei ya milioni 2,500,000 tukoragwo tukwendeirie wita customer witu na bei njega muno. Gacoka ngakwira ati ni kundu kwega muno kuria, tondu kambuni nyingi iria cirendia kuria kana hakuhita ciothe ni cireiriga migunda yao wega cikamiendia gated, uguo ni estate ya bata na ya hinya na ya goro, o tore ithu turairiga mugunda witu, tugakwirigira, tugagwikirira security gate, tugaguthondekera kuu thiini matawa, barabara cigathondekwo wega, na ugakorwo ugurite broti kana mugunda estate-ini igikiro kia iguru muno. Director anjiraga riu ino niyo Karen ya rucio mwena uria wa Juja. Kuria Juja ni njui ni kuri andu makahetukagira hau makaugaga na guku Simon atwendagiria milioni 2,500,000. Hindi yo broti icio citigakorwo cikihutika. Na oho ngwiraga ni nguheaga mweke wa kuriho kahora. Wigirire milioni 1, mbeca icio ingi urihe na mieri 6, na wakiriho kahora ciguka milioni 2,800,000. Broti icio ciina title na ci handu hega muno. Na ndakwirire twarikia kuiriga na twarikia maundu macio raigwa ngekwira haha tutikendia 2.5 nitukongerera bei. Uguo ni ngwiraga we ukugura tha ici munyaka ni kuriwe, tondu na hindi ru ngikenda kwendia na tikunene, tondu by next year ru tugithie January ni njui maundu macio mothe ni magukorwo marikite kana by December. So wihike ona ihenya tha ici riha broti icio kahora, na ona hari ukarikiria kuri hari ukakora mugunda ucio wongereire value. Namba ya thimu ni 0715 99 9909. Njoke ndimuririkanie kuria mwena wa Matu ndina broti imwe ndigiti, just one of it, broti imwe kuria Kathiani, na cio ndirakwendagiria 140. I have one ukorwo wi hau na ni ugukorwo wi interested na broti ino, no utuhurire thimu na namba yo 0715 99 9909. Broti ino ya ciringi 140 na ukirihana kindu twitaga installment ni 160. Ukaigira deposit ya 50, balance ukarihana mieri 6. Nigukorwo gikora launchera project njeru next week kuria mwena wa Matu kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Muikare hau na mweterere oro ugu. Yes, riu muthenya wa umuthi ni ndina muthuri wi haha na ni njui ringi wake muona uguo no akorwo hihi familia, tondu ni ndirakoretwo ngika rugano rwake part 1 na turakiuga ni tuguthie na mbere na rugano ru, na nikio twi ha muthenya wa umuthi no wega agitugeithie aturirikanie maritwa make, na ni jo producer no kunjikirira some few clips cia rugano ru rungi turekite nigetha mwiroreri ahote go connect kana ahote ku relate. Although na rugano ru ni go pin link yo hau thi, na haria twatigirire last time producer ni kunjikirira tu video tunini nigetha mwiroreri ahote go connect wega. So karibu sana mugeni wakwa. Thank you muno. Ru na ndukire mugeni guku mwenyeji kithie roreri na ukimaririkania noko kwi mundu tane rorera rugano ru rungi no ni akwirorera. It is true. Kimwira maritwa maku. Alright. Na tucoke ru tuthi na mbere kuma haria turatigiriire. Okay. Yes. Thank you muno Simon. Wa mbere ndamba gucokia ngatho ni tondu wa gukinyita ugeni o rita ringi. Niguo ni ndakena muno ni tondu wa ihinda riu na ni njoketie ngatho ni tondu ona wa gukorwo mwathani akimenyereire kuma ririgana reke njuge ni ngoretwo ndio sawa niguo na mwathani no akoretwo akirio mwena wakwa. Amen. Na njuge ni ngenete muno tondu wa gukorwo gikaro giki na ni ngenete muno tondu wa gukorwo ni party yanyu. Niguo Undu ucio ungi ni ngwenda kugeithia mwiroreri haria hothe agikorwo ari niguo kuraihu na gukuhi na Kenya na ona thi yothe ra maraturira nginyo na thi yothe mugeithie muno ndimwire karibu sana nigetha twendere haria twatigeire hindi wengi niguo tuturane gathabari kahora ikinya go ikinya tutirithanie nginya ndaika ya muthia kabisa. haria gaturu hena uhoro wa bata muno tondu tukumaniriria muno niguo na nitugwikira na hinya muno koguo gugucia giti na ndukenyenye mitambo niguo na agikorwo ina mihango mingi winayo wabe utigere nayo wabe unyihanyihie mihango riu niguo tuikare thi nigetha tumbe turunge ici riu niguo turiane matu. Asante sana. Thank you very much. Thank you. Na last time
nä tå ragä tigä harä ngwenda immediately twambä harä tåratigä last time tondå nä njå producer nä ekire tå video na andå nä mamenya harä tåratigä te nä harä wakorwo wä na ndå mä rä ri wonio mathandå kå matandatå na nä wakä ngwetera nä a makorirwo makä hurå ka må ciä å cio wa tata wanyu rä u ngwenda twerere kuma hau well mwä rori wakwa kuma harä a twatigä rä ire hä ndä ä wengä ndå mä rä ri reke njuge nä yagä å kire na nä kä hinga na å ngä ririkana tå gä ka kå rä kä rä nä ndagwä tire kaå ndå ngiuga nä twageretie må no especially niä hakwa na my player partners kå hoera å ndå å cio må no na gå thaitha Ngai må no nä getha arå gamie å ndå å cio na tondå gå tirä må ndå å ngä enda må ciä wake å kä generwo nä roho wa gä kuo gå tirä må ndå å ngä enda na tå gä ka kå rä kä rä nä ndagwä tie na ngä rikä ria må no å horo wä giä kwaga gå tä a kana kå nyarara må gambo wa ndungata ya Ngai å ngä ririkana Saũlũ Daudi hä ndä ä rä a akorire Saũlũ na nyambe ngwete rå gano rå u wega Daudi hä ndä ä rä a athire gå twarä ra ariå a nyina irio werũ-inĩ kũrĩa marĩithagia ririkana kwanyu ndikä kana må gä thiaga kå rä ithia tårä ithuĩ twagä kå rä ithia na kå mä tä tå na kå rä a kå ngä kwä ithaa rä a kinya wakona rä u andå nä marakä neanä rwo gä a kå rä a arä a makä rä må ciä rä u Daudi nä atå mirwo nä getha athiä agatwarä re ariå a nyina irio akä thiaga gå kä rora kana makä rä å kå nä getha agä cokeria ithe riboti Biblia iugaga wega må no hä ndä ä rä a athire na ndĩraria ũhoro wa rũgano rwa Daudi na Goliath nĩgetha mũndũ agerie gũconnect wega rĩrĩa athire nĩ athire rĩu agĩcemania na Goliath na nĩ acemanirie na Goliath akĩrĩ na mĩario yarĩ mĩũru mũno Biblia iugaga atĩ aragia jeshi yothe kana ita rĩothe ya mbarĩ ya Isiraeli makeheta makaingĩra marima ũndũ ũcio nĩ wamũmakirie mũno na njĩra nguhĩ nĩ acokire gwĩ Saũlũ na acokire gwĩ Saũlũ kana athire gwĩ Saũlũ atuĩte matua ma kũhũrana na Mũfilisti ũcio ũtarĩ mũruu tondũ Biblia iugaga arĩ Mũfilisti ũtarĩ mũruu rĩu rĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kũnyarara mũgambo wa Ngai Daudi nĩ makĩgiania na Saũlũ mũno Daudi akĩmwĩra ĩhĩ niĩ nĩ ngũhota nĩ ngũthiĩ kũrũa na Mũfilisti ũcio nake Saũlũ akamwĩra ĩhĩ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũremete andũ aingĩ mũno nĩ aremete nginya na jeshi cia bũrũri ũyũ wendi nĩ ngũrigwo mũno mũno ũrĩa kũngĩtuĩka atĩ we nĩ ũkũhotana nake ningĩ ũrĩa ũkamona oro kanini Daudi no nĩ arũgamire no camba mũnene akĩra mũthamaki Saũlũ nĩ ndoragire nduba na ngĩũraga mũrũthi ona Mũfilisti ũtarĩ mũruu rĩ ũtarĩ mũruu Ngai nĩ ekũmũneana moko-inĩ makwa na ndarĩ hĩndĩ agaconorithia ita kana mbarĩ ya Isiraeli rĩngĩ Saũlũ nĩ akinyire handũ akĩmoku Daudi mũno tondũ Biblia iugaga amũhumbire nguo cia mbara akĩmwĩkĩra mathaga mothe ma gũthiĩ kũrũa mbara kira kĩndũ na Biblia iugaga Daudi agĩririe gũkinyũkia kiugo kĩremo akĩmwĩra ici niĩ ndimenyerete rĩu rĩ kũnyarara na kana kũmwoka mũgambo wa Ngai thauti ya mwathani ndũmĩrĩri ya Ngai tondũ rĩu rĩ ithuĩ nĩ twageretie mũno mũno ithuĩ ta rĩu na andũ arĩa tũhoyaga nao gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũcio nĩ twarũa naguo ũndũ ũcio nĩ twagereria kũrũgamia but let alone Ngai nĩ atũgiririe na agĩtwĩra wĩra wake no nginyagia wĩra wake aurute nĩ twageririe mũno mũno kũhoya na gũthaitha Ngai nĩgetha maũndũ maya mothe mwathani ameherie na no Ngai nĩ aregire na nĩ okire na nĩ atuire matua ma kũhingia itua rĩake ũrĩa oigĩte na nĩ gwakĩhingire na mathandũkũ maya no magĩthikirwo kama kawaida na arĩa marĩ mathi no magĩthire andũ atandatũ na rĩu magũthiĩ gĩtiribũ kĩmwe kana no o mũndũ egũkua ihinda rĩake egũthiĩ ihinda rĩake magũtigana na duration ta ya megũtigana na tata megũtigana na mũriũ na no mutumia megũtigana na tata na mĩaka 2 ũguo nĩ gwakoragwo gakahinda ta ka mĩaka 2 mwaka ũmwe ũguo mathine mathire matiganĩtie ũguo o nginyagia ũrĩa wa mũthia harĩa kĩhurũkĩire no rĩu hĩndĩ ĩyo ũranjirie already nĩ waingatĩtwo kũu rĩu hĩndĩ rĩu niĩ ndikaraga kũu nĩ ndaumĩte na by the time hĩndĩ ĩyo rĩu ona andũ aya othe megũka kũhurũka rĩu nĩ ndoka rĩu ndĩkĩrĩ mũtungatĩri mũnene mũno rĩu hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ gũtuĩka mũtungatĩri nĩ gũtuĩka mũtungatĩri rĩu ona nĩ gwĩtĩrĩrio nginya maguta
haya guguthie ati actually riu rugano riu ni turari tuke riu tumenye uria guguthie wauma gwa tata wanyu riu ndauma gwa tata ni twahe riu ni anyingata ni toga kuiguithana ni ndagithie ni ndathire mucii fulani na hau gukieni no ndathire na gikinyitwo geni ni tondu kuria ndathire ri ni kwa mucirika umwe wa ndatothe manake kanitha-ini oro kou na akinyamukira na ngiambĩrĩria gwikara kundu kou na nĩ ndagĩtungatĩire Ngai mũno ndĩ kũndũ kũu ngĩgĩtuĩka mũyuthi na ngĩgĩkũra rĩu na kanitha-inĩ ngĩambĩrĩria gũkĩheo wĩra twĩra ũguo ngĩambĩrĩria kũrecognize ngĩtuĩka chairman wa yuthi kũu kanitha-inĩ ngiuma hau ũguo Ngai akĩndeithia rĩu ningĩ ngĩwambatĩra ngathĩ ngĩtuĩka chairman wa sectional level ngĩhokerwo makanitha ikũmi andami ngĩgĩthianga ũguo mwathani akĩndeithia hau rĩu nĩho ndoneirwo rĩu ndĩ mũkinyanĩru wa kũhota gũtungata na kũnengerwo na kũrĩithia kanitha kũrũgamĩrĩra kanitha tondũ Saimo thĩinĩ wa ndini ya KAG rĩ ĩthiaga na stages nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo local church na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo sectional level na district level na national level rĩu koguo nĩ ndambĩrĩirie local church ngĩtuĩka chairman wa youth ngĩcoka ngĩũka sectional level ngĩtuĩka chairman wa youth thĩinĩ wa sectional level rĩu kuma hau guo mwathani agĩthiru anjĩhoki rĩu ndĩ sectional level rĩ nĩ ndekoraga nĩ ndĩroka mĩcemanio ya hunjia nĩ tondũ wa gũsubmit report ya youth rĩu hau nĩho mwathani akĩnyoneire nĩgetha nyambĩrĩrie ũtungata hau nĩho ndaitĩrĩirio maguta na thĩinĩ wakwa nĩ tondũ no ndarĩ na ũtungata rĩ nĩ kwarĩ na kamũhwa ndaigua gũgĩthianga atĩ anga hihi Josia kanengerwo kanitha fulani kanitha fulani nĩguo kanengerwo na kanitha ũcio tondũ twathiaga makeca na kũu nĩ ndionaga wĩ mwega ndiawĩiyũkĩtie reke njuge no he handũ hangĩ nĩ ndeciragia rĩu nĩ nganengerwo he harĩa ũrenda he harĩa niĩ ngoro yakwa ndaigua nĩ iyũkĩtie no hĩndĩ ĩrĩa mwathani ambire gwĩtema njĩra ĩyo rĩ he mũhunjia wanyũmĩrĩirie mũno by the time hĩndĩ ĩyo twarĩ nake Bible school kanjĩragwo ona ũngĩnengerwo kanitha ũrĩa ũthĩ ũkũnengerwo wĩ ndũkamake wĩamba ũtungate kanitha tondũ nĩ gũkinyaga ihinda rĩu ũgĩtia transfer na ũgatransferyo rĩu nĩ ndagĩtuire matu ma gwĩkirĩrĩria na mũthenya nĩ wagĩkinyire na gĩkĩamũrwo na gĩkĩnengerwo kanitha officially rĩu hau rĩu nĩho mbara ciambĩrĩirie cio ũtungata wakwa rĩu nĩguo ndĩna mĩaka mĩnini mũno tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩna mĩaka 24 na nĩ ndaingĩra ũtungata-inĩ ũtungata wa kũrĩithia atumia na athuri na anake na airĩtu na ciana rĩu othe rĩu me rungu rwakwa na ndinanengerwo kanitha ũcio atĩ rĩu niĩ ndĩkĩrĩ mũrũgamĩrĩri oro ũguo ndanengerwo kanitha ũcio as a full pastor full minister na ndanengerwo certificate ya ex-hoter certificate rĩu koguo rĩu niĩ nginya ona watho nĩ wanicognize atĩ rĩu niĩ ndĩ pastor kanitha-inĩ ũcio no watuĩka rĩu pastor atĩ hĩndĩ ĩyo wĩna mĩaka ta igana 24 years ndwagĩtuĩka pastor mũnini mũno hĩndĩ ĩyo nĩ 24 watu wahikia pastor wĩ mwanake rĩ ahiki matigũkũgũithia rĩu rĩ gũtiaga Saimo gũtiaga challenge icio tondũ no wagĩkoraga rĩu rĩ ihinda rĩrĩa kinyire mbara ikĩingĩha mũno tondũ kanitha ũcio wĩna airĩtu na ũkĩrĩ na anake na ona kũu gũkĩrĩ atumia mekume single mothers nĩ tũgeragĩra rĩu reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩu Saimo nĩ gwenda gũkuirwo ũguo ta mũhunjia ũkorwo agĩtungata rĩu atarĩ na mũtumia nĩ ũndũ mũritũ mũno nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno a very very great challenge na rĩu mũndũ angĩenda kũmenya challenge iria mũndũ ageragĩra mũndũ anyoneka ndo ũguo thutha wa hema mũtarĩri maũndũ ũyũ tondũ niĩ ndĩ na mũna nĩ njũĩ tondũ ndagereire almost 7 years rĩu niĩ rĩu kũngĩtungata itarĩ na mũtumia rĩu na no ndĩragerera challenges kũu kanitha-inĩ kaiguaga nĩ kũrĩ atumia marauga ĩhĩ pastor angĩabatara kũhikania ni mũirĩtu wakwa nĩwe mũgima gũkĩra aya angĩ ũkaigua tũmĩhuhu na kuugua atĩ ũyũ nĩ araria na mũirĩtu mũno mahinda maingĩ nĩ onagwo ngakĩgerera anga nakũ tũ-challenge tũingĩ na gũtinda gũkĩrĩithio nĩ kũrathira no mũraria nake kũu kanitha-inĩ ũkaiguaga pastor nĩ aheaga ng'ania kũhunjia mũno mbara ikĩingĩha mũno kanitha-inĩ mbara nĩ ikũingĩha mũno no menye nginya nĩ kũrĩa hiki magũka kanitha bado makĩ-expectaga nĩ ũkamahikia exactly na warega kũmahikia mambũthũre mbara atĩrĩrĩ niĩ Saimo reke ngũre ndĩmũgũrĩre nginya iratũ atĩrĩrĩ he mũhiki wĩho nĩ ndirikanaga wega mũno tondũ ngũkĩmwĩta ũguo mũrĩ wa ithe ũcio na mwathani akĩmũrathimio harĩa angĩkorwo arĩ na
agikorwo ni kwirorera video no gwiciria atiriri ni akuririkana karugano kau muiritu cio ni andehire iratu tondu hindi io nindete gwikira iratu cia sharpshooter muno ni andehire kiratu kiu akindehira kiratu nginya gwakwa na wende kwiaria no warora waikia maitho warora ni kuna haha ri hena kamo ritho riake ni rihuirwo ni no kana narehe kiratu kiu ndari na ihenya ni guikaranga no gakigwa gikuria riu ri toko ni ukinogaga muno gikihura nguo to tugibange riu uria turi ukato wakihura nguo twagika general cleaning guku niguo ni renda gukira kiria tumiario no toro ni randikirio mugiri mundu mugi ndari mehere yo ukimenya ino ni ngoma gikimenya riu uyu ni mutegori wi haha na ndui ni isa imukira to ndikwa gwikira ni gwikira ni gwikira andu ngia gwikira to riu no amenya riu ri kiratu ndagurirwo niguo na ndareherwo ndikwa kwamukira ni gwamukira to sometimes tuwega rigi gukiuraga mundu ngoro na no umwe wa tungata thini wa nyumba-ini ya Ngai niguo to uguo wika ndakora nginyone kurabanga rigi gakigurirwo gathuti ngagikira nie gathuti reke ngwire nie Saimo after 2 weeks ndakoragwo ndina thuti njeru no riu ndugagiciria ari o tungata riu ni cioka ne kono wana dada mararo wakono riu ni yakwa ri hakwa riu ni cioka ri ndatuaga ni ndungata ya Ngai arathimu ega no gwikira na ngwikira tondu reke ngure ni uranyona ni thuti ni ndekiraga riu mundu andorogwa kona itithero uyu na jamba ni arunga jamba ni weno uguo na mukunjo wa bathi uguo reke ngwire ngia bathi no cikuhurwo riu ni kindu kiria ndekire tondu ni ndiendaga movement yo nene ya gwakwa tondu haria ndahetwo nyumba yakwa ya gwikara ti haraihu na kanitha ni handu almost kindu 300 meters ni ndonire movement yo ni rathie kaingiha muno tondu ni urakora riu muhunjia riu taru tondu ikara hakuhi na kanitha-ini ri ndwira mundu ng'ania ndakaingire gwakwa ng'ania no ubataire kuingira no mario kama kaingira nginya gwaku koguo no wakoraga githomo ni githirire nie ngitua guthi gwakwa ndirakora yuthi maihurite kuu me kuu yuthi wenzako angĩ nĩ tũcai marerugithia angĩ nĩ gũthambia tũindo angĩ ati nĩ maingĩrire ati kũrĩa rĩ kũhurwo reke ngwĩre mũhunjia rĩu no mũhunjia Simon nĩ gũikara mũtheru mũhunjia no nginya arorwo nĩo rĩu nacio maranjĩrorera harĩa mũiage mũhunjia wanyu mũtheru tondu tungata ucio wika tu no guo kamurihithia niguo riu maundu macio mangitiga inamo no muhunjia wanyu mukamuiga mutheru muhigite matu na riu ni gwetiria nditi cia andu aya riu ri ni gukuringana tondu reke ngwire ndui atiriri kwiragwo mwiri na kwenda kwa gwigatuo guku thi ndakwira mundu gukiaga gwiciria tondu urio mundu tondu Saimo urio mundu nikire Saimo urio mundu niguo ni ndirikanaga Saimo kwi hindi imwe ndagiririo ni igererio rimwe riari inene muno na it was my biggest temptation ever ya kimwiri eru torodi ni diracemania riu ne ngiriu teyo kayari riko yari ne wera kegwe yo yari ne we ithiku yari ne uteria ohani yari ne igeru yari ne na reke ngwire ndungata cia Ngai tugiragira maundu maritu muno no Ngai withu ni aritha ni aritha muno tondu ni akinyaga handu akora riu haha ri reke nyuna ritho tu nderiu ne tu tondu maguta ma Ngai mo matithiraga ona kungithia atia mundu ni athiraga no anointing ya Ngai ndithiraga riu ri ni ndirikanaga nĩ ndarĩ na faction ndarĩ nayo na ndarikĩte andũ aingĩ mũno in fact kwarĩ na some of the artists mokĩte ku perform hĩndĩ ĩyo na ndarĩ nginya na guest ahunjia mokĩte ndarĩ na igongona ndarĩ narĩo rĩa sectional level no igua karona ukorwo ndĩ pastor bado ndio chairman wa youth koguo he harambĩ ndekaga na harambĩ ĩyo rĩ ndendaga kũrekondi rwĩmbo tondu bado no nyinete Saimo ndenda kurekondi rwimbo riu ri ni tondu wa gwitungatira hunjia na agenire mokite he handu athite ngoya njogo ciganona riu twarikie harambi ri kawaida ndo akimenya mundu maiciagini na kiri marie macoko marie arafu the mutheri ici njogo ni gucoka riu no irio riendia riu no ici riu hatikiri riu niguo wira Saimo niguo tondu tikira wira kiturakiruta riu igongona ria githira ri muthenya wa Sunday ri
on Monday gikuruka riu kure ndagirite njogo icio nigetha ndikie balance ire itararikitie okay nuru ngiuma na kundi haria kienda ri tondu ikaraga handu iguru guo ri handu guo iguru wi haria kienda ni rona riu gwakwa ngiuna mutumia urugamite nja hakwa iri gwiciria na ndiuma na appointment na mundu ri nuria na ithaa riri ria thaa 4 kiroko ri nuyu wandokira okay hakuhi njuge mundu uyu wandokira itathiete bata nu ithiete kahinda riu ngikiwe reke ngiambate tondu ndikirio mutungatiri niguo nyumba ya tungatiri ndiagaga ageni tondu kwiragwo reke nyumba ya Ngai igie na irio nigetha riu ngondu ciake itikahutage na ndungate ciake itigakihutage ngiuga no ko uria ni umwe hi wina bata nani kana urabatara uteithio wakwa reke ngithi ngakimenya nu niguo hindi ria ndakuhiriirie ri ngiona ni umwe wa mucirika wakwa atumia aya a muhikano okay nguhopo no wanyita uria ndoiga ono hindi ya hika okay tiati no hindi ya hika ni mutumia wa makamo ni mukuru ti mukuru hau gatagati no na riu mutumia riu utangiuga ni mutumia ati ona okay no akihiki uri ngireke ngikiuge nyambe huthire kiu kiu ti muru muno ona ti muru ndangimenwo muno ndangimenwo muno na no mucirika wakwa okay tondu thini wa kanitha wakwa reke njuge hindi yo ri ona diari na andu akuru muno guo muno na mbere nene yari marika maya tungimeta Gen Z reke njuge ma Gen Z riu reke tuge hindi yo riu ma Gen Z ma hindi exactly riu acio ni maingihitie kanitha wakwa muno tondu hindi yo ni ona ngithie kanitha ucio ndakorire wina around kindu acirika kuma 7 nginya 10 no mugwanja andu mugwanja exactly kana maga andu ikuhotha makihothaga mbeca itagikinya ciringi 30 na ria kimatingatwo acio eke ugurugu bakoragwo Ngai ndakurire ihinda riari iritu muno andu kayo mundu onaguo na mundu ndakihotha 10 tondu ari atiriri ikahotha 10 cio kiri ciringi 7 atiriri twathia gutara sadaka twakora nginya thumuni saimo te thumuni ni thumuni no matia kiria tongu muno ucio rigu wari tonga wao thumuni wakora thumuni gibeti-ini ni rimwe ndarugamire ngiuga ni ndamaka muno na guku gutikucoka kuthoma ciringi guku ni ndarega riu ona korwo maundu mangi tuboteire gwika tumahithite tutikuhithakira turahe Ngai tondu riu ri mundu maya ni maundu marathi magakiria njano mena thoni thumuni na ciringi ati riu ni ndimuhunjia thini wa kanitha ucio ni ndiraruta mbeca iria nyingi riu ri kuma 50 kuthi na iguru nginya 200 riu ati riu kanitha ucio ni uhothete muno mwisho wa mweri Sunday nyari ati kanitha ucio ndugikinya nginya ciringi 500 sadaka riu ri reke gikuire riu mweri mugima uri igua ati ni turabatara guthi gusubmit report ya kanitha kanitha ucio ndugikinya ciringi 500 it was very terrible mimi nakwambia undu wari muritu muno wari na thoni na hindi yo watarathutiya pastor areke tondu ni ngithie kundu ku ni ndiathire ni ndina matanya mate andu acio ni mekundora na maruta kucia kugurira thuti nduri wona tio maragura tondu wakwa riu yuthi ni megukinyitana naku na tondu hindi yo na mati kuhota tondu kanitha ndakora ukiri na andu anini koguo ni kwirutaniria muno nigetha kanitha ni riri nyingi waikaikara riu guoka andu ndaikaikara riu niguo riu thuti kwambia gukigurwo okay tondu riu ona kanitha ucio ni tugucoka riu ingi tugucenjia nginya thiini no korwo kanitha muthaka muno na andu riu mambia guka kana ini tondu thutha ucio kanitha ucio ni ugucoka wihure o hakuhe andu kuma igana na yes no wakiruta wira tugukihunjia muno twike ma crusade na ma revival oku uguo niguo na riu na andu moke muno no gano wagora kanitha ucio ni ndauga ukaona woka wi muri woka ona okorwo raire kirabu woka tu riu ona korwo ire biashara ire we ukatu we niwe wari bishop Ben waku ai reke nguire mwathani Jesus ai mundu okire tondu wa andu ariega very true okire tondu wa andu ari oru niguo oguru ni ona mundu ingecemania nake ona emuri ni ndamwira karibu sana na uikare thi niguo tondu riu oku no kugucenje ukugarurirwo no ucenjio ni kiugo kia Ngai niguo ndumiriri ya Ngai kana kiugo kia Ngai gitiguo gukora mucii uka nyumba-ini ya Ngai o ri ohana niguo
na nende kuri kanitha ucio no wage na stamina na tukikiambire mibango mingi nginya ya kuroraga muhunjia kuroraga andu akuru uguo mundu macio mothe program icio thiriko twina cio na kanitha ucio ugikirugamia tugikora riu na thini wa sectional level ni twina bari withatu kuma namba 14 tondu akiona it was a very great move niguo twamikire riu kuma hindi iyo riu ri tuma haria wona mundu arugamite riu ura niho ndiracoka riu ni ndakiambata ndakuhiriria mucii ne ndagikora mutumia ucio na ndakiona koje ndamurora ngikiriguri uyu ukikirite atia gwakwa tondu nikiagirite hihi yuri sai muri gutariria ate tariria okorwo ari njagari wiri orori nikengwire hega kukari ekirite tondu ndamuna uguo ringi ndaimono ne iri marwa ma magerio ni ikoragwo na maingi macainagwo ni mwathani tondu ririkanaga ndaimono ni yacainirwo marwa uguo ni mwathani ni ngai ikageria Ayubu akirwo thie no ndukahutie ngoro ni ayo grant thie no ndukahutie ngoro niguo riu ndaimono yagiukire ina mayo muno ikiugaga riu nie ndimuheru tha riu nie koguo ndio itareka niguo tondu na nginya na ngoro yo ri to wakiendete tondu no wakigua nginya muka wa Ayubu githe to wakimura andu mari na ukiruma ngai ni gatho gikue riu hindi ria ndamurorire ngiriguo riu ino ni nguo ya muthemba riu gakuo kanini atuna mundu ucio anginamirira kuinamirira tu riu ri angirutwo maingi wahota kuona itura ria Nineve rio ri mwathani akuvio muno indi riu arafu gicuka ngiriguo riu mundu uria wamuona agiuka no uria uramuona rugamite ha muhunjia ri ariciria atia agiciria atia riu ni riu ngigua kuru yako yatagika muno toria mwathani eroreire Jerusalem akimicakaira ngirora mutumia ucio kimucakaira ngikimugeithia kimureng'ang'ania wi mwega niki kiuru itha riri niwe ngwendaga kuona ndina bata nawe haya riu ri ukwendaga atia na ndamurora uguo ngiona riu ona nyumba ndingihingura tondu ona ndahingura ino nyumba ni kwagia thina riu ri o tuikarite hau ri gukiambia gutata riu ri rugano rutiekirikira nja na ndetuiria rahe riu yahunjia nitwigiragira maundu maingi muno ndirakuhiriku tondu reke ngwire Saimo ahunjia tukoragwo twi ndagitari we are doctors no muhunjia wothe wi haria ri amenya riu ni ndagitari tondu turahagirwo maundu mothe either ni mathibitari either ni moriri either ni mathina moriri mundu atiriri mundu wagire nginya na kuheo mwana ni eguka riu ni ndiheagwo ciana riu mundu heirwo mwana ugiire yakore ukiohire nda riu yauma riu mathina macio ni amarehire na muthuri wakwa kwa ihinda ria mieri tutirigaine nake ndionanite riu menya uria ukundeithia riu ni muhunjia ndoka tondu ndirenda uteithio waku Saimo atumia matimenyerere muno maundu ta macio urathi kwira muhunjia riu aguteithie nekira ni mundu rumi urera riu acemania muhunjia kimaramari akambia gwicuna iromo akambia kuga riu haha ri nioneka icikaini cia kiagirai ciuma iguru ciendinangi ngai urokumia muno tondu ici ri nicio ciere ero tikuia ndaia na kekwira atumia ni bekore bemenyerere muno ona nginya kanitha-ini ndetu cia gutwaragirwo muhunjia especially kwanja muhunjia agikwo ti muhikanu riu ri maundu mangi na mangi ni weke kuroraga muno roraga ndetu iratwarira muhunjia very true tondu riu no twarire muhunjia ndetu ingi riu akorori oguo nake no mundu ni mundu tondu riu urathi kumwira muhunjia mutumia muthuri wakwa tutirigaine u ni mweri riu wa gatatu riu ri nake gatarakona riu ona kabae mweri wa gatatu ni ona ndierega ucoke warahure mwaki utangihota kuhoria guguthia atia ndakwira atiriri tuta ruhiu rwa njora na reke nginya ruteme na rutingiuma njora rucoke rume rutarite nyama ucio ni undu wihoreke ngwire niguo no wanyita na no we Saimo reke ngwire nduri hindi ungikirwo irio thani na ona ni cici ona waga kuria no uri cama we muhutu keuri ni njui murori wakwa ni unjeteire muno nigetha wigue ni ukuria na we hure miromo uga riu ri ni kwambiria gutata ni tuingira nyumba ngikimwira ikarathi riu murango wa gwakwa twahinguraga twaingira ukambi kwihinga
riu ngimenya riu haha ni ngucie giti nigetha murango ndukae kuhinga tondu wona wehingana ni kuraura riu ndiramenya ni bara ri gucoka riu ihurane rweno nyumba ikihutira wega ni akiheire rugano rwari ruritu muno rwa maundu ma family maundu ma kihiko mari maritu muno toniza imo ndambiririe nginya na kuigwa maundu mangi hindio itakirio muhikanu to kuigwa ndakwira riu nginya mathina maya mociari ndamamenya irio kou riu mundu agikora na nginya maundu megie infection maundu maria mangi ni ndamenyirio hindi iyo gitirifo kiu giothe ni haire maundu makiri maritu muno no ngimuria atiriri ukwenda guteithia atia ukwenda guteithia atia riu sofa aikije riu ri nie ngwendaga uke mucii uke waririe muthuri wakwa na kwire niki kiuru tondu nie nigeretie kumwariria na ni anemete saimo ni mutumia ucio ndimurorete uguo thamiri ikinjira atiriri njukire hingure gatirisha kana thutha tondu ni kwambiriria riu kuhana ta kuragia tumairia tondu o uria kuragethi kurite icagire no wonaga kuringana haria nyumba igikorwo ri na ni ndikaraga handu hena thitima koguo nyumba themo kuragia na itu themo nyumba iragia naki na nduma na gatuma ngiciria njukire hingure gatirisha kana thutha haria ndokiririe uguo ri na ngihingura gatirisha ngigwithia kanetiri ndakurire mutumia ucio tena thikatiria tari nayo riu ri ndambire guthituka wagimakio niki nawe ngimurora yani ndonine ni itano na wega ngiona ni kama video ni kama drama nona ngiona riu ni haha yani ni tarona wega ginya ngikira kingeti wega ndore ngimuria atiriri ina wangania niki kaweciri atia nie pastor riu nie ndaigua ndingihota kuma guku riu nie itare mutungatire riu nie no nginyagia uhingirie bata wakwa na riu nie wona warega mbwira guthanda guku nene muno nguga ni kunyita ukugeragia kunyita kiahi ingibira uguo tu riu ri uguo tu saimo mundu wa ngai kawake njira nene ati uguo tu calm down riu ri ngithikiriria ngikwire ndakihuthirio otegi nikyo ikimwira ndugakimake kau ni kaundu kanini muno ndukaigue thina kau ri yo ngijirite uguo ona nie hindi wambirie kuyo horo ucio ri ni nyambirie gukira mwathani andeithie tu na hotithie gwiciria riu ni ateithie kwambiriria ngurie kana hihi utungata ucio no ndekiutungata waya gwitikira utungata ucio ni mwenyewe no ngekanya kau ri ndekutungate o riu nie mwenyewe kikimwari wika atiriri tondu reke njuge ngai ni andeithirie reke njuge ngai ni andeithirie muno ngimwira wika atiriri tondu nona ru haha uguo ru no tukuhingurite murango na ndukura no marakihituka ri riu utungata tutie utungatira haha tukuingira na haha thiini na we wingire na hau ona ici ngucia kutigirwo haha riu we ndukaigwe wina thina no wanyita na gikimunyita moko uguo riu gikimutwara na hau uguo thiini gikimwikariria hau ngimwira reke njuke tondu ndiraigua chiega riu wari makirete goro ndakigua ho ni kihuru ni ndaigua ku ndaigua ro yaro bararite pi ro ndaigua kihura hura ro riu nginya kumaka handa gacoka gatukania ati riu ni ndi mutungatiri riu nginya we mumaku ho ni urathii ukahana to kiundu giki ni kiroga gacoka igathie goka igathie ngona riu maundu mame gucoka maikari atia riu ngiamwe riu haha ngoro ndirenda no mwiri ni uraigua ngoro ni irenda muno no mwiri ndwina hinya riu ndirona maundu ma bothe kana hihi mwiri ni urenda no ngoro yakwira ikauga hapana irio rwiga rwa muthenya umwe geria kumenyera muno rutia guthukirie maundu ma miaka yaku mingi niguo gikimwe riu ndiraigua tu ndira guthie bata munini na maundu maya matige komemega na riu ni mareke nyambe thie bata munini saimoreke ngwire hindi ndaigure mutumia ucio auga sawa na agitamburuke wega uririini tondu reke ngwire
tu go muga ati ngondu igithinjo no nginyagia egonio ni kuri itagonagio ciegonagio cio nyenye kegonie tu yo yenyewe to ni ramenya ru hahi gongona ru haha ni gongona itabarire wega biu kwanja akirora jambe no akona ino jamba ina megutha nginya gukira ithe wa gwakwa haha ni ngai arongumie muno ni karagita karia getagwo Ferguson ni Ferguson kana D14 na ka D16 karia gatinde ka bulldozer Sayo jiba na kuhura haru ziothe riu kwa jari gaka ni gacimba gacoka karumiri haru thutha ni kurutha ru kihinyio ngiuma jari ni riu ni ndauma reke nguire stage ya mbere ira ndarugamire gwa Charity okay ti kuraihu neta kindu kilomita almost kilomita mita kindu 800 okay koguo are just within kanitha-ini kenda ingirire gwake uguo ri no menye ngondu iri ukure ihorerete iri uriri-ini ihorerete yetereire riu mungeyo oke nigetha akinye iri o hau na gutithamiri hamwira hihi kuri ndungi uka ucenjie renda ingirire kwa Charity ngikimuhe karukano kau to ni ndaingirire ndimu maku muno ngamba ngihumuka ngimuhe karukano kau na mutumia ucio korwo ni aturaga muoyo ni mutumia bata muno reke njuge nu aria mangigwa rugano ruru kwa jare especially meirie uguo ri no maririkane wega no mafahamu kaundu gaka ngikimuhe karukano kunia makire muno na kinjera mutumia ucio ona tiria mbere ona pastor ule wari kanitha-ini uyu witu riu utanoka ri aumire guku ni tondu wa waganu wa atumia acio ucio no ngiwiho uguo ni kimaramari na ndunaga ngihunjia ni hari andu meho marandura na karitho kangi uguo ritho rihuirwo ni tha no kuonaga andu acio muka kanitha mundu ucio ni araguira karia arakurora kana agoka metha-ini yakwa ukona mundu ucio ni arangeithia nginya akangeithia ngaigua guko gwake kwina kindu ngirwa ni mbeca aya ni rogona riu we ni rona mundu ucio riu niguo reke ngwire mutumia ucio ni amakire muno ndete inde murikiri rugano ruothe akiuma kijera tugiuka nake riu ri ndahutirie murango guo ri tondu twarekane ni kuingira ndi wa mbere ri awire ati na thiini mundu wakwa ndugikarire muno ko wambire gwika atia kai ukorire kina kuja na nona hindi yo gabura ni rakiona riu ni no karathuthu uguo maundu mangicagi na mbura ni urakimona ndimure hihi ni kabura gekwambite kuhingica arafu riu kioro ndakora kina mai kwambite kwamba kuhata wanyita ngiriki uguo ri ngimwira tamba uke ndake imwe akijira uka ngimura uka kuhoro turikiria haha riu guka atari nginya na riu nguga atia mundu wa ngai uria ciarirwo riu ni arutire nguo ciothe riu eguka riu uria ciarirwo riu ena nguo eno thuti ya mwathani ena thuti ya mwathani ona riu ona iria njigua mugitanga tuthara mwokia ngandwaga agaki maundu macio mohoti ucio hatiri ni ruo ni rita ria kuria mbere kuona thenema yari ya free live ukimenya ati ndwajita wamenya ati ngai ndugika giko riu ni reke ngwire haleluya rita ria kuria mbere kuona drive niguo uyu nduonete ringi ndonire hindi iyo tondu ni ona ndeko hikire kenguru twathi honeymoon ni ndambire gucokera ndetu iyo ngira mutumia wakwa wambi thini hau thini uke riu niguo ambi uke nigetha ndore kana uguo niguo uyu kana niguo kana tiguo mutumia ucio riu ona uguo ndukomba kwira uyu ungiciarire tamba ume na uja ndingemwira tondu riu uyu niwe muhonokania riu wakwa riu niwe muhonokania wa kirinde giki riu niwe muhonokania riu uyu ingimweheria haha ni gwatho tondu waringa ni guhetwo mukana haria guguthandwa mbu ithatu na icio nicio cingianyanukurire niguo icio ni kwanu kuroka ni kwaniku ungianikirwo takiku
Ungiachambire. icio nicio icingenya nä kä rä rä kä ngå ire na reke niä ndiure ngiä kä re tondå ona hä ndä ä yo maå ndå maya mothe maroka rä nä kå rä na ngunyangano iria gå kanitha-inä atä kwaigua athuri fulani mena complain atä atumia aya a makamu aya a må hikano rä atä nä maracererwo kanitha må no atä rä u acio nä o ndä rekä ra kwaya-inä må no wanyita rä u o må thuri agoka na macohi mangä nä tondå rä ngä ugire kanitha nä ya må ndå wothe å kaigua akiugä ra na kå nja na må tumia akoragacererwo må thä ainåge tene ndå wanyita rä u kå rä ona ngunyangano cio gå kanitha-inä na kä rä u watara atä maå ndå macio mä gå coka mokä manyanå kå rä a thuri arä a maigue nä mekå menya å yå må thuri atå rä te ang'ete atumia aitå gå kå atå rä te amarutä ri gongona koguo hä ndä ä må tumia oimire oimire akä ona må tumia å cio agä coka na thä inä ta rithathi ngä mwä ra å katu kawathiä å katu ithe ndå kwä te nä å kuga mbu å katå miuge ithuothe å katå mä kanda ithuothe rä u rä akiuga rä u niä ndigä gwä ka atä a niä njoherai woi ndamå thaitha rä u rä akä ambia gwä tetera na kwä rä rithia rä u må tumia å cio akä mwä ra rä u ndakwä ra nyina wa å rä a uma å ke haha ndirenda kå må gweta haha mä tambå-inä tondå nä ndäramenya rä u ona ngä heana rå gano rå rå å guo rä nä aremenya tondå arä o ho na no hoe ngai må no ngai å tå raga muoya akone atå kä re må ndinjä tå nä getha one rå gano rå rå tondå ndamwä rire reke ngå ire nä ngå hoya ngai tå gagå teithia tu å garå rå ke na å cenjie no tuä ke må ndå mwega må no wa bata ndå kanagerie kå hä tithia ndungate ngä ya ngai nä akä rä rire må no agä kä ra nguo agä coka akiuma må tumia å cio kä må ria å gå kä te å kwa må hunjia å gacoka ndå rä thoni å karuta nguo å gatigwo ndä thä nyå mba ya ndungata kwanja å rä rä wake å riri wake ndå rä rä wa ndungata ya ngai ä tä rä rio maguta å gakoma hau nyina wa ng'ania å tarä nguo reke ngå ire na we å ratwä rorera wä hau angä korwo wanakorwo wä na gacipäti ka må themba å cio å hoe ngai agå kå rä tondå maå ndå mangä na irumi ingä Simon ithuä twä rehagä rä ra maå ndå ma mikosi ingä nginya bamĩrĩ-inĩ citå nä twä rehagä rä ra tondå nä å thire wathiä tuwe wongå rå ria maå ndå tondå gå thaka na maguta na kwenda gå ikia må itä rä ria maguta wa ngai magerio-inä ä yo nä mbara nene må no wegä rä ra rä u rä nä agä teteire må no agä tetera na må ico rä u må tumia å cio akä mwä ra rä u rå gano rå rå nä tå kå rå cira na rå tigå thirä ra hao na tondå rä u nä we ciarä rä ndakora gå kå rä he maå ndå rä u itangä tä kä ra rä u kå ingä rä ra må no ngwenda mandirwo namo tondå å cio no må ciari mandirwo namo nä må tumia å cio tondå no må cia na nä we rä u woka e må ira ndamwä ta rä u e må ira wanyita agä kä mwä ra we å thiä nä ngå kå hå rä ra thimå kana nä ngå ka gwaku nä getha twarie nä athire amakä te må no no må tumia å cio nä anjå ririe atä rä rä ta njä ra atä ri må hunjia ndå kaheni å njire piå wĩnama onake nä agä enda ngä tä kia wĩnama pasta handå haha wĩnama ndå nang'etia wĩnama tondå må tumia å cio nä ndä må wĩnama ta njä ra biå wä mbere-inä ya ngai nä getha tå thaithe ngai tå tikanine ng'ondu cia ngai ngä mwä ra reke ngwä re mamaroko niä må tumia å cio guo wamå kora hau nä tiguo ngå må tigä te ngå må tigä te nguo ä mwe ya thä ĩmwe ya thĩ yo thamaki ũcio wana gũkũ thĩ nĩyo atauma nayo na ngĩnjũria rĩu rĩ ũguo nĩguo ndĩrakũria tondũ thamaki ũcio mũndũ agĩkinya thamaki ũcio ndakĩgeraga na mwena wa mũhuro ndageraga mwena wa kĩrĩa wana rũgongo ageraga mwena wa na kĩanda ndĩrakũria atĩrĩrĩ wĩnama mũtumia ũcio ndũnamũhutie ngĩmwĩra o ta ũrĩa mwathani atũraga muoyo mũtumia ũcio nĩ ndamũhutia na ti atä nä kå må hutia kå rä u å reciria nä moko ndamånyita ndamwä ra atonye na hau guo thä iniä na nä tiriki ndamå tiriki nä getha hote kuma no gå tiri å ndå å ngä ona atä a nä ona nä kå maka ndamaka tondå å guo nä twamuona nawe ä yo nä mbica ng'eni na nä gå thumbå ranga reke tuge nä gå thumbå ranga tondå ä yo rä u no nä mbica na nä ndamä ona na rä u gå kwä hä ra meciria-inä makwa nä å ndå må ritå må no na nä ndatuä te itua atä niä kuma tene ona må cirika angä gakorwo ehätie mehia mahana atä a nä kamå ingata kanitha rä u rä no rä u igerio rä a mbere nä niä rä a hapenera
giki ni kigeranio kia mbere riu ndirabatara no nginyagia riu hituke kigeranio giki niguo riu ri mamoroko akinjera ke tuhoe Ngai na riu nitugucenjia schedule ya aya gutire mutumia o wothe kana mwiritu ucoka guka guku ni ndarega niguo tondu wa ni meguthukia nyumba ya Ngai na riu bica ya kanitha riu ni guthuka riu niguo na ni uraigua hindi no riu kwanja riu haha hena mugucanio uyu ri hari na andu me haha uguo uraigua maroka magathikiriria riu ni ona ndamakaga muno matigakorwo hihi ni mekumuonete akihana ro uguo hihi akiuma na thiini kana uria tukigia na hau tondu hindi yu akiuma uguo tondu makiriraga ri hano hageire na commotion fulani niki giatuma mutumia ucio aume kwa pastor akiriraga wanyita riu kaigua nginyona ragwa pastor kawiga gurire no wanyita mo ruma cio riu tiga mutumia ucio nake ucio mukuru onirwa kiuma ru ku nyumba hangiari riu ningi haritu muno na njira nene nima riu ni igerio riria gukurega Saimo ndagereire ria mbere ni riu itamenyete maundu megie kihiko na megie ngomanio na nduru ni ndiamenyete riu na mbicero ni ndoka ni ndamiona niguo ria igerio ria iritu muno tondu ni ria githumburira na njira nene muno ni ndakendereire muno na gukihiru na mutumia uria riu gukigeria rothe ingika nigetha ngoro yake ndegakue tondu ona thamaki ni uragibatarwo na njira nene muno niguo no riu ni tondu wa kumubiba muno mamaroko no wanjiraga andu atiga kumongithia kireru muno ni tondu kuri andu mombirwo ni tondu wa muthenya wa uru tigana na tondu ni meguthukia kanitha riu ri no urageria gugika ati maundu maingi ku kanitha-ini ni tondu wa andu acio riu mwisho Ngai ni akindeithire na mutumia ucio ngoro ni yakihonire niguo yakihonire na mwisho owe mwenye no we ingatire kanitha ni tinda muingatire tondu thoni ni ciakinyire handu gikimuria muno ikiuma kanitha niguo Saimo ni twagithie na mbere gwitungatira Ngai na ni gwakinyire ihinda tondu kanitha ucio ngithie ndokire na development tutiere na kioro gia kanitha kanitha-ini gwitu ni gugucoka gukuire mwana kanitha-ini ucio na mwana uria gukwira ku kanitha-ini ri ndegukua ni tondu ti wa mucirika aca kanitha ucio wari handu gacenta-ini uguo na hakina tukambe twari hau uguo tukambe tu kuri na andu maikaraga hau uguo na andu ucio mari na ciana ciana icio ciari arata itu especially ni nginya thaici uguo ndi mundu endete ciana muno ni nyendete ciana na njira nene muno ona kanitha wakwa ni ndaturaga njugaga ni ngenda kwambiriria kanitha wakwa kuma foundation yaguo ugakorwo umite he ciana ni tondu ona mandiko ni maugaga uri ukanyita ugeni kamwe gatutunenia kanyita ugeni riu ni ndaturaga nyendete ciana muno ona nginya ona ndikuria roko church kuria ndambiriirie huduma yakwa ni ndari na kanitha wa ciana ndambiriirie ndawitaga New Arrival Church hindi iyo na niguo wari kanitha uri wari very effective muno nginya ona gukira nginya na main church by then ona hindi iyo no wakoraga main service igithii na mbere kuria ashirika amwe ni moraga kuria kanitha thiini magoka ru kanitha ino itu ya ciana tondu ku ni gwakoragwo kwina fullness muno yo horo wa Ngai niguo riu koguo ndagithie riu kanitha-ini ucio ni ndakoraga ciana ni iroka muno Sunday school ya gwitu ni yari very much effective na ni twakire na nginya na kiria iheo twakiaga ciana koguo no wakora nginya ciana cia uguo matura-ini ni ciguka kanitha-ini gwitu ona imwe ti cia kanitha witu riu ni ciokaga riu koguo no ona akona ta ringiriro ria kanitha ucio gutire handu mwana atangigera riu narorire ngiona hena ugwati munene muno na ndakora kanitha nduri na kieya riu ngigicurika tukiona kia kanitha kwanja ona twaheirwo hau kanitha ndakurire wakitwo niho kanjo yatuhire kia gia kanitha na tugicoka tukiiriga kia kiu wega na tugikira gate kuma hau the next project iria yarumagirira ni ya kwenja kioro gia kanitha tondu hindi iyo uguo ndakorire tukunia tumite tuthecirio ni tukunia ni rwathi ciro cia gicagi ndaciona urugamite uguo
riu ni tani tondu akora iharu ni nginyitwo haha guo koguo kumara guothe riu kwenja na ni gwiteithia ndireteithia ni tukunia tugite ni tukunia tugitite riu turakihumbira horo cio wana thitu maundu ma mangi koguo ni ureteithia ugitaraga uria ni ngania na mundu akitoka gona uria ni pastor wiki oro muge kioro kwero atia kwa kero atia ni kwa mura pastor ndio wiki oro riu maundu mau ni bongiro rangiona icio ni tho ni itari njega na ngitwitwo ni gwaka kioro kioro kiega niguo ni uraririkana kanitha twambiriirie na ciringi 30 mihothi na ki riu ngioka kanitha-ini ngiuga turenda gwaka kioro gia kuma ciringi 40,000 niguo kioro kiega na giathie muno tugikinyia 50 nigetha tuhote guthondeka kioro kina nginyo na cioro cia hunjia niguo na uraino na kiena na cioro cia ciana kioro kiega niguo niguo ikinyire ihinda tugibangana na tukiambiriria kwenja kioro bia cia mbere ngiri twiri ndaugire ni ngurugama nacio cia kwamba kwenjithia kioro tondu kwiragwo utamoiko auga cianjagia na ihenyene inima riu koguo ni ndita muhunjia no nginya ngatuka riu ngiatuikaga riu kionereria kia maundu maria riu ni ndiraria very true koguo ni ndambiriirie no horo ucio na ngiambiriria kwenjithia riu kioro urura wa kirifani ni atirire Simon gitirifu kugio thirona kwina drama ciothe na fituko ciothe ri gutiuraga no wona hindi no twambiririe kwenja kioro drama iriku hindire kwa thuthu wa kanari riu hindi no ya mutumia na magerio make riu ni acoka yake riu na kuni aba yatiga nwanyita ni yake riu na ku riu ona tu hindi no muraka na ki fituko cia gwethambia na ki cia kioro na ki riu gutiuraga no na the moment hindi ria twathecereirie uguo thururu kwambiria kwenja kioro uguo thi muthenya ucio kaurire mbura yari nene muno na ngoda gukwira mbura yaukire ifuatanite uguo tondu ndiakiire ringi ni kura koguo muthenya wa mbere tukienja kioro gukiura muthenya wa kere tugiuka tukiruta mai tukiendelea kwenja kioro hindi ria kiarikire ri ona muthenya ucio ni kaurire mbura yari nene muno kanitha-ini na iri maru rikihura mai riria mukwenjaga ria iria rihura mai muthenya ungi tukirikanira atiriri ni tuguka nigetha tukiendelea kwenja kioro riu ri kaingi muno ni ndaroka kanitha-ini kindu thaa 11 tondu wa mahoya gacoka ngeterera andu moke nigetha twambiririe maundu maya mangi muthenya ucio ni ndaremirwo ni gukira uria njukagira koguo ndaumire nyumba arori kindu thinacara-ini uguo irorete ngiuka kanitha-ini ndakinya kanitha-ini ndageria kuhoya ngaigua riu ni ndukanĩirwo ndire atia kwina roho wi guku kanitha-ini ukire riu agikuo urathiuruka kuguo thi ndiri kanitha-ini ndi wika ndiraigua nginya guoya na menye maana matura matari kinya na thitima ndiraigua nginya guoya kungona ta kwi mundu wi kuu ta nirona riu maundu riu nirwaingira handu na ni handu menyere tukagua ndiraigua ndi sawa ndiraigua ngunyiriri ni ndakomeire metha uguo nginya gugikia riu ni ndio ku kanitha-ini ri you can imagine around irorete kindu thaa 2 uguo thaa 1 uguo na 40 uguo hau mwana wa around kindu 5 years hapo 4 to 5 years kuma hau center riu nona uria ciana cikoragwo na tunyamu twakuruganie ne marenda ki uguo tutakataka tutu au atuoya aikuruka na tuo au kanitha-ini riu aroka na kanitha-ini na no roho ramugucia wa gikuo tondu roho rio guku kanitha-ini na ndi kanitha-ini ku thiini ni njikarite ku etha handu angihungurira tondu irima riu riake ro twarenjete handu kona-ini uguo rugiri uguo twarenjete ha kona-ini okageria gutahia mai aremu hau irima-ini riu tondu rina thiini wa kanitha riu ri daimono cia mugucia tu athiururuka rugiri ruu ruothe nginya kianda karu ni ngiambiriria kwambata oke nginya haria ngiti ri akora ni hingi daimono tu cia mwariria piu cia mwira akomethi akungumira thi piu na rakigwa riu kuri ona mai me ku nyeki-ini na ki riu ri kakiingira
gakiamba tagagithi nginyo haria koneni gagithi nginya irima-ini no nduria wakirifanire tondu twarikirie kwenja kioro kiu ira hwaini fiu na gukiura tutiagiire na mweke wa kurikunika tondu tugire tondu ri kanitha-ini mwena wa na thiini ri ritire na any risk riu ningi tondu ni gwatuka utendo maro kanitha-ini utuku na ni ndoka kanitha-ini rucine tene koguo ni ngahingura ngeti mundu wa mbere kuingira ngeti riu hau akagura kanitha-ini koguo ndonaga riu tuko tuli just within na riu ni tukuhota kumenyerera thina wothe ungikiumira riu ningi irima riri turariaka immediately mwana ucio ri ahitukire murango wa kanitha ni ndio hau na ndimuone na no waigua riu tone gwake ne hingurite murango wa kanitha na haria njikarite ri ni ndirona nja koguo ndirageria kurora ngona riu andu ona magiuka ndireka atia ndiramona no ngeti ni ndihingurite no ndinamenya uria ni gwathire kana ndimenya guria gwathire ngeheria maitho makwa tu uguo mwana ucio akihituka tondu ndigagura itamuonire akihituka tondu ikarire hau gikara ni ahituka ni kageria gutaha mai gakigwa kagwirira mutu uguo na gakinywa mai na gakihuruka ndiku kanitha thiini riu ri ngirora mathaa ngiona riu ri ai andu ni macereirwo muno niki maikarire uguo ngeciria nyume njoke nyumba riu wona moka ri ni megwika ati ni okay ni mekunjita kana mahurire thimu riu njikuruke no reke ngwire itano imathamiri ikinjira nyambe thi hari irima-ini nyambe ndore mai macio maigana riu njoke riu ndicirie uhoro wa kumataha no wanyita itana kinya horu ningi thamiri ikinjira nyambe thi nyumba na ngithie nginya gwakwa nona no hau ndiko uonete hurukite ri ngiuga atiriri riu andu aya ni macireirwo ko ngiuga reke njikuruke ona ndethaga bucket ku nyumba njikuruke nayo gwakwa kanitha-ini thie ni getha ndahadahie mai macio no ngiuga no korwo hi thito kwina bucket reke thie ikarure ngithie thito ngihingura ngiruta bucket ngithie irima-ini na andu matire maroka kindu kia mbere ni ria ndakinyire irima-ini uguo ndatongirwo ni tukamfuti na tuguru mutoye na rungu rwa mai kiona tata ni itano na wega ngamba ngihera gicoka kanitha kiu ni kikiu na mai-ini ni kikiu kihana ndona roho cio tari roho wa mundu ona ngigura thira hinya ngigua ndiri na atia ngigua nginya ndaigua nginya thiurura ngiuria Ngai kari giki ai tareke thie ngarore wega no kone mundu ngire wigia takataka hau riu niguo ndakuhiririe irima riu wega ngiona twero twa mwana ucio thutha ngituona na mwana ucio ndamurora wega ngimumenya na ngimenya no wao gaka kana ni kana ka itha wang'ania reke ngubire ndageria gukinyukia uguo ngaigua ta ndirakururia nginya maguru ngiuma tu ngiumiriria ngigiri gucoka kanitha ngiremwo ngiuma kithi ngiumiriria tu ngithi nginya gwa ciari ndi nyumba ngikora nake ni hindi arahurahuria cai haha anyuange oime tonake ni mucerere kijira he nitucereirwo nginya wona uke ungire ngimwira he gikara thio nyua cai aca ni ndikwamba kunyua cai kireke njikange tume ihi ona ndukwamba kuma riu tondu hari kaundu kandehe na ni kaundu gatari kega itamwirite ri andu ni makinya na neta makinyanira kuri atumia maroka muthenya ucio nigetha makirugire mafundi maria megutinda wira na athuri a kanitha riu aria tukiruta wira nao riu ni makinya githito nginya magithiri maini maikora mwana bwire ugirwo hau ndwari muthenya wa Sunday no it wasn't on Sunday kwari muthenya wa kuruta wira ni turakienda gwaka kioro tondu okay kwari around Thursday hau uguo tondu ona kuma mande tukuletwo tukenja kioro gikina ni kioro kiriku muno almost 20 feet na ni kioro kirakuwa kuma cioro inya no ni kinene muno bwire ugirwo hau Saimo yari nene tuiguire buyo twi nyumba twikarite na ciarite
akijuri niki kiu ngimwira niki ondoka iyo mbuyo urameigua ri niki ondoka tondu kana irima ritu ria kioro ni rioraga mwana anyitete gikombe uguo akirekirie thiguo gia kauru gigiatuka akiambiriria kuhoya agithio magakiuria Ngai na warehire mwana uyu heru-ini wa bara nyingi Ngai ni gukoretwo na bara nyingi riu ikorora naku Ngai yani ni ariririe kiru kiari kinene muno agithiumaga hau ni ongirite uri wona undu kana ugakorwo ni kiundu uguo ukarigwo ni uria uwi wona ni bara ciambiririe ni wambere ni gukuhete bara ya magerio haria ni hoke ngiriu ni weno ndito taki riu ino ni ndito no menye riu undu wothe no menye riu undu wothe riu uragukora gutiri undu muhuthu ono mwe gutiri undu muhuthu ono mwe riu ni kwage na commotion buni ya ugo kuria riu ri tukirana ni tume riu tukuma wina ciari na ngimuna nenda guthaithe muno wiyumiririe muno tondu ithuri ithu atongoria na no nginyagia tukorwo twina hinya nigetha aria mahote gukoma na hinya niguo tugikiuma tukuingira kanitha-ini ucio ta tutoi niki kirathi na mbere riu kuguo tukire riu turatungo ngithini pastor oi mwana ni akua irima ni riagwa mwana nakua oi eku haria nigigithii irima-ini ngikimurora wega ngikora ni ma oria nyonire ni hari nditiari nene muno tondu nimokire makiuga kanitha uyu no hoyaga ngoma riu ono fatairio cinwo uthera no tugaka riu ni cirika mrugo kane nginya riu ri andu ananja kwina thu guku iturite ciaritie maundu megie kanitha uyu muno na ituraga ciethaga kanya koria cingi demolish kanitha uyu na riu kanya ni koneka riu rikugaka no wanyita confirmation ya kanitha uyu ati ne kanitha uhoyaga ngoma ko niguo maugaga ini riu tha icio guo confirmation ni yonekara ni weno tondu already ni oraga mwana kanitha no waria mwana wanyita kegwire kanitha uyu ni ucinwo ona ni kunywa mabati angewikwo atia na andu makiambiria gukonya bauni ni ndugamite hau no ndura wagithiturire Simon Kengwire ndugamite hau ni ndinyitiriire thigingi uguo ya rugiri kwaga hinya ni ndaiguaga ni ndiri undu ngindigitie kamuyo karia ndigitie tu ni gakunginyia matu-ini tu tatiri undu ngindigite tena nona ndi mwanake haha niho kariu nginya na andu matoe Ngai na nginya andu aria moe Ngai ni megucoka matonyo ni daimono ni ngucoka ngarurukwo ni akuhi almost andu othe kanitha-ini yes mauge uhoyaga ngoma tondu ndugamite hau ri he mutumia umwe augire atiriri na ni mucirika wakwa ni ndirikanaga ndana murihira nginya thibitari almost 20,000 bill ya thibitari ni ta muhunjia wake ndana muyukiria nginya ciana yani ni ndare mutungatiri wake piyo ure wiguaga ati ni ngitungatira andu kana ngirutira mundu fulani igongona ndiramurutira tondu ndi na nganja ni mucirika wa kanitha uriku no ndamakire muno kuigua akiaria akiuga na no ndimuiraga mujo ndakoragwo estate riu amuigua hitha icio kiugo guo yes akire hau she's there okay riu ari ratumia ngina recire ndiramuigua ngwiciria ona akiaria kiugo ngwiciria ona ndanyonaga akiuga ati no ndimwiraga reke ngwire nima ndaiguire ndathirwo ni hinya maguru makiaga hinya ngenyitira post ya ugu post ya thigingi ugu nona ngiuria athuri agitware na ho gwa kanitha ngimuria ati inyui na inyui ri murauga ate nora mekunjira ithu tiro turagwa tweteire borithi moka marute wira wake kimuria ugu niguo mukuga ithu tutiro tungihota riu kwamba kuga kwa ndagika ino na gutire matu tungihota gutua kwa ndagika ino koguo ni mukurugamira nginya kanitha uthario tondu gutundi muroiga ithu tutiri tu twinario tondu turi andu itura riri na tutingitikira guthie against andu itura ritu uyu ni kanitha na ni kanitha wa muingi
na andũ erĩ kana andũ atano matingĩhota gũtua matua ma andũ hakuhĩ igana. Nĩ sawa. Ũgĩtuĩka ithe wa mwana ahũrĩrwo thimũ oke tondũ nĩ akoretwo umagara. Agĩũke nĩgetha nake agĩtwĩre rĩu ekwenda atĩa. Hĩndĩ ĩrĩa akinyire augire atĩrĩrĩ, na reke ngwĩre Saimo, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ ũhonokete na agakũrwo na agakorwo ena roho wa Ngai thĩinĩ wake. Gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta kĩu. Nĩguo. Tondũ Saimo mũthuri ũcio hĩndĩ ĩrĩa akinyire augire atĩrĩrĩ, augire ciugo ithatũ. Andũ aya rĩ, marokire kwenja irima haha nĩgetha rĩnjũragĩre mwana. Gũtirĩ ũndũ. Nona? Rĩu ngĩmwĩra rĩu rĩ ũkwenda tũbangane atĩa. Kĩgore kĩtombe tũhũre thimũ borithi tondũ rĩu ĩno nĩ police case. Tũkĩguũra nacio thigari ũrĩa cikuuga. Nĩ ũhoro wa nditũhĩire na njĩra nene mũno mũno tondũ ũhoro ũcio nĩ wandũnyire na njĩra nene mũno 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 mũno. Na niĩ thaa ici reke ngwĩre nĩ gũtuĩra mũndũ angĩnjĩra ũhoro wĩgiĩ mbara cingĩũtungata. Anjiguithia njĩre kĩ. Nĩ ndĩmũikarie thĩ ndĩmũhe ndeto icio na gĩciko ũguo. Ndĩmũgundie ũguo ciothe. Twĩkĩhũra thimũ Karau. Thigari igĩtwĩra angĩkorwo kũu nĩ Mawingu rĩ, rũgano rũu ti rwitũ. No mũthire Kanyerere. Kanyerere rĩu nĩ mwena wa Girigiri rĩu. Rĩu koguo ĩyo nĩ district ya Girigiri kana region ya Girigiri, whichever nĩ ndiũĩ ũrĩa makoma bangĩte region icio ciao. Twĩkĩhũra thimũ Kanyerere ũgĩtuĩka tũthiĩ. Na magĩtwĩra tũkue mwana ũcio tũtikamũtige tondũ matirĩ na ngari ya kũgĩra mwana. Twĩkĩha mwana na macuka ũguo na ngĩoya athuri maigana ona hau ũguo nginya nangĩ matarĩ a kanitha itũra nĩ maranyũmĩrĩria gũkĩra nginya kanitha witũ. Niĩ ndĩrĩ andũ arĩa ingĩthiĩ handũ nĩ thondekaga friendship mũno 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 na andũ. Either wĩ wa kanitha witũ kana wa kanitha witũ wĩ mũrata wakwa. Nĩguo. Twĩkĩona tũgĩthiĩ ithuothe nginya borithi ya Kanyerere tũgĩthiĩ kũu. Na hĩndĩ ĩyo tũkiuma rĩ tũgĩthiĩ borithi tũkĩhera hau kanitha-inĩ korwo mauga atĩrĩrĩ, ithe wa ng'ani make sure mũndũ ũcio athi ndanacoka athi ahingĩrwo ũyũ nĩ ngwenda kũragwo. Nĩ andũ a kanitha marauga ũguo? Nĩ andũ hau. Atĩrĩrĩ Saimo, nĩ ũririkanaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Pontio Pilato atwarĩirwo mwathani akĩũria andũ acio akĩmoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma mũndũ okĩre rũcinĩ rũrũ ruothe? Mũndũ ũmwe akiuga tũnyitire mũndũ ũyũ akĩhetithia andũ aitũ hekarũ-inĩ. Ona nginya nĩ agiririe andũ matikarutire mũthamaki igoti. Akĩĩtaga mũthamaki. Wanyita? Rĩu rĩ akĩũria rĩu mũndũ ũyũ rĩ niĩ ndarora ndĩrona mũndũ ũrĩa ndarĩ na mahĩtia ngũmũhũrithia iboko njoke ndĩmũrekererie. Nĩguo. Andũ angĩ makiuga nĩ ambwo. Nĩguo. Wanyita? Rĩu ithuĩ tũkiuma hau kanitha-inĩ rĩ. Icio thauti iria ciaumaga hau. Mũndũ ũcio bataire kũragwo na kanitha ũyũ ũcinwo. Mũnjia arabu ramenya niĩ ndatũraga ndĩ mũtheru hingo ciothe. Niĩ reke ngwĩre tondũ kanitha ũcio nĩ wagĩkinyaga handũ nona mbeũ njĩthĩ Gen Z nĩ mandoraga proper. Nĩguo. Niĩ nginya horo wa kũhũra nguo rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ na kuma hĩndĩ ya kanitha ũcio wakũrire niĩ nguo nĩ ndiahũraga. Nĩ ndarĩ na mwanake ndarĩ nake ndaikaraga nake kũu kanitha-inĩ ona gwĩtuĩka atĩ ndaikaraga nake tũhũ. Nĩ ndamũrĩhaga mawĩra marĩa mothe akĩrutaga tondũ ingĩagĩikarire na mũirĩtu. Nĩguo. Ũcio nĩ ũndũ wĩho. Koguo ndaikaraga nake nĩgetha hote gũkĩndeithagia mawĩra tondũ ndarĩ na mĩcemanio mĩingĩ mũno ĩrĩa ndagĩkaga. Rĩu niĩ ndaikaraga ndĩ mũtheru mũno hingo ciothe. Na andũ maugaga mũndũ ũyũ ũguo rĩ ndakĩrĩ wĩra ũngĩ akĩrutaga no kũhunjia. Na atũraga hingo ciothe acenjanagia thuti nĩ ta kĩrĩre tũrĩa mũndũ acenjanagia ikombe cia kũnyua maĩ. Rĩu rĩ mũndũ ũyũ no nginya akorwo ndakoragwo street mũndũ ũyũ nĩ mũhoi ngoma. Nĩ wanyita? Reke ngwĩre ndigwo ndathirwo nĩ hinya no Ngai nĩ atũteithirie mũno twĩnjĩra-inĩ tũgĩthiĩ nĩ tondũ natwa kinya borithi tondũ ndahoyaga Ngai andeithie. Ndakorire Ngai nĩ akinyire kũu na borithi ciũrire ithe wa mwana ikĩmũria atĩrĩrĩ, we rĩ wĩna cira wĩnaguo? Niĩ ndirĩ na cira. Mwana ũyũ nĩ ũramenya ũragwo nĩkĩ? Nĩ kũgwagwo irima-inĩ. Koguo ndũrĩ na cira wothe. Aca nĩ ndirĩ na cira tondũ nakorwo ndacira na pastor ndacira na kanitha na ngĩcira na kanitha ndacira na Ngai. Ona korwo pastor andeha milioni 200 mwana wakwa ndecoka muoyo.
Ko kindu kira nie ngwenda na tunyitanire tuthike mwana uriku uyo tuthike mwana uyu no go niguo tagwithanirie twi borithi na tugicoka na mwana witu nigetha tuthi tukakimu preserve mucii riu ni ndoka nane ndabangire kikosi giako kanitha-ini ni ndari na andu marakugaruruka no maroka atiri meukiaga guka niki nduri no ngijigia moke ni ndo aukiandika mohoro ini kotaramenya mundu wa ngoma no wa ngoma na nyambe ngwire undu umwe ngwire ona aruto ria maria mwathani akimathura othe ari na matanya riu othe mekurikiria maria andu ega no mundu na mundu mwega ni atunyagwo ni ngoma na gathuka na gakuri kindu kiuru muno riu na gathukia maundu na njira nene muno koguo na andu ayo uguo matonyirwo ni ngoma na makiria maundu maingi muno wa kanitha na makinyamuka na njira nene muno no mokaga ona hindi ya mibango no yothe tondu marenda kwandika mohoro riu na ni marenda kuyonera tondu riu matinetikiira uria marabangite guthie gutinathie riu ni twagicoka ndokie ni ngibanga kikosi giakwa ndakorire kinyona kanitha ni mutharatharie riu hindi yo hwaini na aria ndakorire ni twikarie na othi tondu o handu hatiaga andu ngoro yaku hatiaga andu ngoro yaku tona muhunjia nginyitwo komete na mushirika haria mbere mathabahu-ini kuna andu mekumutetera makue nake biu hapa kwa hapa noguo niguo kwagirire tondu maguta matiokagirirwo kenguro ona muhunjia ngimia kigongora-ini hau gucaimo ndukana kwi wa mbere kumuoro tokiuga ati wihianga ki we ndukana korwo wa mbere gwika maundu mau mothe koguo andu acio mari andu ngoro yakwa amwe ao aria ndathurire tukiambiria mibango iyo ya guthika mwana na in fact kanitha wa ithe wa mwana ri kindu kiria mekire tu no guka guthika mwana peke yake guti undu ngimekira athe mundu mangi mothe ithu twarugamirire mothe ni ndakomodetiria hunjie kira kindu uguo gicoka ri hindi ya mathiko ni ndahunjirie nake pastor wa ithe wa mwana ri agithika mwana na tukirikia rukano ru riu ri githi haria hatiri mutumia wi haria uria ugire na no ndimwiraga muhunjio Dar Street no na hindi wakeria miari iyo ngai ni amwikirire star nyamu makire tondu wona mibango nona ino ona twarikia ri ni ukoraga riu ni gukoragwo na gusamarize maundu no nginyagia muikare thini ga musamarize maundu maya mothe na mukirore kuria gugitigarite tundu uguo murikiririe niguo na ni ndaiguithikaga kuri undu ngai arenda gwika ngimenya mucemanio ndi kubanga muthenya wa Sunday ngubanga gatagati-ini ka wiki koguo ndaubangire on Wednesday na ngianirira ngiuga riu kwina undu wa bata muno nganirira koguo mundu wothe wina mushirika wa kanitha uyu ndakanatire mushirika wa korwo kanitha-ini tugicamaizaga maundu maria turakiri namo during the past week no hingo ciothe mutongoria ukirugama auge atangathe auge hari undu wa bata muno akanirira mundu wothe ni ndakuigua ni undu riku cio pastor arenda kuga no ko pastor arenda kweheria kanitha-ini no ko pastor guti mundu takorwo na itumi ciake niguo riu andu othe ni magiukire na ngiuga ushirika tutikuika hwaini tuikaga tukuika kuma thaa 4 kama service ya Sunday kama kawaida kegwire saimo muthenya ucio gwakite ta mithenya iri ingi riu ni thutha wa mathiko riu mathiko ni marathirire marathirire gwakite ta muthenya uri ungi kwarokete riua na no igua riu kaingi muno gukoragwo ukiura muthenya ucio ona gutire ginya ndariri ya matu riua ria iguru uguo nga na reke ngwire ndakurire hindi wigi kuya atiriri ngai ndakoragwo na bata na gikuge kuno ngenda gukua riu ucio ti thina wake angenda gukweheria handu na no ngai nginya ni uragaga mundu akoraga mundu biu akienda kwambararia mundu ungi handu akoraga guti undu ngai njira ngai atangihuthira niguo riu muthenya ucio gwakiruta mithenya iri ingi na service githii na mbere ri mutumia ucio agiukira mutumia uriku riu uria no rika mutumia uria waugire na pastor akogwo street riu ni egukira riu ndikuga ati ni ngoma ikumorahura ngai akimwarahura haria aikarite thi akiuma uria mundu umaga nja guthie bata ithi twikanitha-ini reke ngwire twaiguire mururumo wari munene muno na njira nene muno undu wa interfere ginya na service ugithararia ginya kira kindu tukiuma nja twakorire mutumia ucio agitoga ekite atia ni ngwa ya muringa
Ngai. Murumo mwagwa. Yes. Liwa ri hare. Yeah. Wanyita. Yeah. Sai mundu kai guthaka na Ngai. Kari kia thiete gwika hihi nja. Riu ri ni kuringana ingirio ngiuga no kurwa githia bata. Ona kwathia maundu make ithu tutio. Okorwo. Heu ndwendaga guthi gwika muru. Ithu tutio. No hindi uri ndahoire Ngai muno muno. Riu nyingi gikuo kingi nikioneka kanitha-ini uyu. Awe ukihoya ngoma ri. Ni ndi wa. Nyau twakinya ri. Ni ndi wa ngoma sai. O hindi mumwe mathiko mari riu giki ni kingi. Nene ke nguire. Nuona hindi yo auga hindi yo oiga ati ni ndikoragwo district. Ni ndaiguire ruo runene muno. O hindi ugirio. Da kwire reke ngure ndaiguire ruo. Tondu ndona maundu mari mari tuha muno. No ndu nu woka no wangora ne ndaigua thina munene muno. Kugo ndahoiri ho eri ari na ruo muno. Ngira Ngai. Either ni jehere kana mutumia uyu. Umwe witu no muhaka athie. Ngai, ugo ni wahoire. Ugo ni guderire Ngai. Tondu reke ngwire ndugikorwo ndugikorwo fifiu Ngai unjihokeire wira uyu wothe ndi urute. Ndi munini gudina miaka minini afu gutiri hindi ukahe thayo. Hingo ciothe no bara no magerio inu ndahoire ugu nginya ngigwa tari thakame ndaite na maitho ugu handu ha maithori. Yeah. Ni ruo rwanyumaga uguo yani ruo rutukanite na marakara. Na reke ngure sai mugutiri kindu kiuruta marakara ma ndungata ya Ngai itiririo maguta ni Ngai. Maguta ni meyaragiriria uguo. Ndukana thake uguo na ndungata ya Ngai endakaru. Gutiri njira thake kugeria uguo. Na ihoya riothe riria angihoya either mwihia kana ahana atia. Wabe uririkani yo anointing ni tumaga ihoya riu Ngai arigue. Tondu Ngai ni atetagira anointing yake. Maguta ma Ngai ni amatetagira. Na nyabe njuge ringi na ringi ni wega gwicokagira mundu ugika maundu mangi tondu marakara mangi matikoragwo me mega. Marakara macio maingi ni makostire Musa na njira nene muno makigiria gatonya bururi wa Kanani. Koguo ihoya riria ni ndahoire ni ria kostire muoyo wa mundu. Wanyita muoyo wa mundu na ndiriraga nginya umuthi tondu riu ri ni calling ire ni Ngai anjitite ne tondu wayo ri ndanjitite calling riu ruo rwakwa rugacokagirira ng'ondu rukariaga ng'ondu. Okay. Riu ri nona ni ndahoire ihoya ria riritu na ruo muno na ihoya ri nirio riakinyire handu riu rikimuria. Na mutumia ucio ni agikine handu na agikihuruka to gutikire mundu gikiringwo ni ngwa agitore muoyo. Bara ria gicokire gikineneha muno riu hau niho iguthukia muno. Gwathi uguo mucemanio ndu akegagaya. Ona gutingithomeka. Na kwaja riu ri slogan ni atiriri kamundu mamekekaga uhindi andu ameguka kanitha-ini. Ona ni njui andu aria mena kunya mako yo cio nge ni akua. Nuona haha mwana akua andu ameguka kanitha-ini tondu twagiuka kanitha muthenya ucio gukiruta wira uyu ungi nake tu mokani uguo moka kuri andu. Onyitha yani uhoro ucio ni uhoro wari muritu muno tondu ni ndarigagwo ni kigiki. Yani ni maundu ni itari ndona ni kuma ria ndaciarirwo na riu marekikira maitho-ini makwa ni ndari muginya ni kumahando nginya ngigwa riu ni ona ni ngura riu ngigwa riu ni ona dikende nginya na kuigwa mundu okija ndi muhonoku ni ngigwa riu ndiraga Ngai ugere no na ni ngere no o mundu agere njira yake tutioine tondu ndonete gutiri no ndu hau twakinyania tutioine ai kokoro wiro urenda kuruto etha mundu ngiro riu ni cha pio ni na maundu mothe makwa mothe ngimabanga ngikira bagi na ngihinga ni na ngigwa ndikenda kuigwa undu onati na maundu macio ndu wandirauga na ngoro ni Ngai ndirera riu na nduona undu mukigu tocio tondu gete uri rita kwenda urenda munegotiate na Ngai riu ndari na riu arakorora akora riu uri kiwa ni ki riu uyu wana riu aka riu ni ki rake riu riu nginya Ngai agatheka riu okay atete ni twatigana riu eciria we ndire nangi riu eciria gutindira ndi nangi ngiri nangi mathe maina mina mihiana no wendo riu tuhuana ndakwira ndwanyita riu ri agikira ngionanga no wana tondu riu ri wona ndatigana na Ngai guthi kunyarirwo ni thi ngoma ni guthi kunyarire muno niguo riu ni gwakigire bara yari nene muno andu ngiandu magiuka kanitha-ini ni una ndathire ngiambata ngihingira nyumba ndiaumire sikutoka
ngikara kuu piu nginya borithi cigigoka ndagithie kuringaringirwo murango ucio wako kana ndikihingura ngiuga ndikuma tondu riu ri ona borithi ciũragia rĩu mũndũ ũtona ũkĩringwo nĩ ngwa rĩ maũndũ maingĩ nĩ maki no tarona ona na arĩa megũkĩmũgira no akũrĩa kanyĩrĩ kwa jamaa ule hii ni ile kanisa tu hii kanisa iko na maneno hata naweza kuona huo muhubiri ndona hii ni tondu ni ngumwĩra ndari nayo kũndũ kũu gũtirĩ mũndũ ũtendaga kũnyona tondu nĩ mariga imuju kahariki kahana atia rĩu mũndũ anyona ona nĩ kamwana kagua kaka kaka no runuona kũrĩa andũ maragia maũndũ no matiũĩ the other side of story nĩ megũcangĩra mũno rĩu kanitha ũcio nĩ wakĩire na mbara ciarĩ nditũ mũno na mũico Ngai no agĩcokire agĩtũteithia maũndũ macio mothe magĩstabilize na magĩthira na Ngai agĩkĩndeithia thutha ũcio ngĩcoka ngĩka ũhiki okũu gwĩkĩra kanitha ũcio o ũcio na Ngai akĩhe mũciĩ na tũkĩendelea gũtungata Ngai o kanitha-inĩ oro ũcio no nĩ ndacokire rĩu ningĩ gĩkiuma kanitha-inĩ ũcio na ngĩtigĩra mũhunjia ũngĩ kanitha ũcio na nĩ ngũgoca Ngai mũno nĩ tondũ kanitha ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ ũragĩthiĩ na mbere na development iria ndambĩrĩirie rĩ no ciacokire igĩgĩthiĩ na mbere na kanitha ũcio ũkĩrũgamia so ngwendaga kuga kaũndũ kanini ngĩrĩkĩrĩria njuge mathĩna marĩa mothe mũndũ ageragĩra mũico nĩ makoragwo na mũico wamo na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũtĩa mũgambo wa Ngai tondũ nyambe njuge Saimo rũgano rũu ruothe njarĩtie haha na rũrĩa ndarĩtio na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ harĩ na ũrutani ũmwe tu wĩho rĩu nĩ ũkũririkana harĩa thutha mũtheri hĩndĩ ndakũrire na nĩ ngũgwetete tũkĩambĩrĩria ũhoro wa mathandũkũ 6 korwo hĩndĩ ĩyo ũguo rĩu tata nĩ etĩkĩrire gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai rĩ maũndũ macio mothe matingĩonekire gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũtĩa mũgambo wa Ngai either kana nĩ mwana na gũtirĩ kĩndũ Ngai atangĩhũthĩra kana ũndũ akĩenda gũkinya ndũmĩrĩri yake nĩ wanyita ũguo gĩkaigua tu mũndũ agĩkwĩra Ngai anjĩra amba ũthikĩrĩrie tu na wambe ũcoke harĩa maru-inĩ wende kũmenya maũndũ macio marerwo Ngai oiga rĩ nĩ maũndũ watĩa tu mũgambo ũcio wa Ngai exactly rĩu rĩ ũthi wethe anja kuma kwĩ Ngai na maũndũ maingĩ rĩ nĩ magirĩrĩkaga nĩ wanyita ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũtĩa maguta Biblia yugaga hĩndĩ ĩrĩa Miriamu na Harũni magire gũtĩa Musa ona mũrũ wa nyina Ngai amahũrire na mango na makĩigwo nja ya itũũra thikũ 7 7 days nĩ tondũ wa kwaga gũtĩa maguta na kwaga gũtĩa ndungata ya Ngai ndũkanetĩkĩre gũkorwo wĩ wa mbere kwagĩra maguta ma Ngai kĩene na kwagarara watho wa Ngai watho wa maguta marĩa Ngai aitĩrĩirie ndungata yake tondũ nĩ ona gũkũ thĩinĩ wa social media nĩ ndũaga na andũ aingĩ mũno rĩrĩa ndĩrona andũ makĩrũa na ndungata cia Ngai mũitirie maguta wa Ngai the anointed man of God ndũkanakorwo ũrĩ wa mbere kũmũkĩrĩra tondũ maguta macio nĩ magakuma thutha no na magakosti muoyo waku nĩ magakosti mũtũrĩre waku kana makosti mũtũrĩre wa ciana ciaku tondũ wĩiguaga nĩ ngakinyĩria wa ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa kana nĩ wanyita rĩu mũndũ marĩa maratũrĩa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũkĩrĩra ndungata cia Ngai gũkĩrĩra maguta ma Ngai kwaga gũtĩa mũgambo wa Ngai tondũ mũndũ macio mothe na rũgano ruothe wĩigua ndakũhe ũndũ no ũmwe tu gũtĩa mũgambo wa Ngai na gũtĩa ndungata cia Ngai gũtirĩ ũrutani ũngĩ tũrabatara gũtirĩ ona tũkĩra andũ na angĩkorwo he mũndũ wĩ handũ na he ndungata ya Ngai ĩ handũ ĩranjĩrorera ihinda rĩrĩ nĩ wega amenya ũndũ ũmwe tu atĩ mbara ciothe iria ciũkaga ũngĩkorwo wĩhandĩte wega na wage gwĩtukania Ngai no nginyagia kũhotanĩra mbara icio maũndũ macio mothe ũragerera nĩ marĩ na kĩhonia no kĩmwe tu gwĩtĩkia Ngai na kũmweterera gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrabatarania thengiũ mũno Simon we atĩrĩrĩ we thengiũ mũno nĩ gũcia rũgano ta rũu gũkũ ũguo na maũndũ mamwe rĩ nĩ wega andũ magathikagĩrĩria kuma tondũ rĩngĩ nĩ twaragia haha mũno ũgakora rĩngĩ ona nĩ kũrĩ mũhunjia woka gũkũ akiuga tĩai ndungata cia Ngai no rĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũgĩthikĩrĩrio nĩ ũyũ no irebe arehũrĩra no nĩ wega tũkaiguaga ng'ano ta icio nĩgetha andũ makeruta
na niyo na nini njugaga uguo ngauga atiriri tondu tariu yo no ngioka haha na waria maundu maku kana uheane urutani waku kana uheane urathi uri ukuheana ri right wahitiria na ki ati ndi mwiroreri atiro ndina option ya guthikiriria kana kwa guthikiriria no riu kuoya ikinya atiria kwambia gukuruma thie na ku exactly waragia ate ata ngui niguo maragia yes ndeteithia na ki wa mbere nyuma na option ya kuhituka video na niĩ waria niĩ gwakwa no gũkũrĩo na kũnyuo exactly nĩguo no nĩ ndoya ikinya rĩa gũkũruma na gũtirĩ mũndũ gũkwĩrĩte wone video na nĩ bado ciaku ũrakĩhũthĩra na ona wamĩona rĩ ndĩrĩ ũndũ ya affect naguo maica maku nĩguo nona so wĩna option ya gũkira na kũ move on yes exactly but people don't listen na matiguaga na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ndungata cia Ngai na nĩ kũrĩ ndungata cia gwĩtungata na nĩ harĩa haha hakirirwo ngano na thawani ĩgĩke atĩa ikũranagĩra hamwe no menye atĩrĩrĩ ikũranagĩra hamwe no menye atĩrĩrĩ gũtunyĩrwo sekondi ĩmwe thutha ũcio Ngai nĩ gũcoka ahe confirmation nĩ ekũndehera mũrwaru wa cancer okay no wanyita agacoka akandehera mũrwaru ũrwarĩte mũtwe okay no na andũ aya makoragwo na depression ĩgatũma nginya meciria maingĩ na okay igatharia meciria mũndũ ũcio akaroga hakiri nĩ ekũndehera andũ acio erĩ wanyita kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩgeranio kĩrĩa ndareheirwo kĩa mũico thutha mbari ciothe na kĩ ũguo na andũ acio Ngai nĩ ateithire tondũ nĩ twamatungatĩire na njĩra nene mũno na andũ acio Ngai akĩmahonia okay iyo nĩyo yarĩ confirmation ya atĩ ndĩ nawe kinya mwisho wa mahinda niguo niĩ no mũthio Saimo niĩ njĩraga mũndũ na andũ othe nĩ njamanagia nao mena mathĩna ndĩmeraga ũrabatara gwĩtĩkia Ngai tu gwĩtĩkie Ngai tu no na gĩkondo ina wĩtĩkio hũthĩra wĩtĩkio wakwa use my faith tondũ nĩ njũĩ wĩtĩkio nĩ ũrutaga wĩra wĩtĩkio nĩ ũrutaga wĩra nginyona kũrĩa guothe niĩ ndanathi nginya Mombatha onako ndĩherera thĩna ona ũmwe ona thimũ iria ciothe ndanahũrĩrwo njĩraga mũndũ ĩtĩkia tu niguo wĩkũ ndĩkona ĩtĩkia Ngai tũhoe no na kũndũ na wĩtĩkio hũthĩra wakwa niguo we pray together na ũndũ ũcio ũragũthumbũra na ũndũ ũcio ũrakũrĩa rĩ nĩ ũgũthira niguo ndiakũrire tukĩambĩrĩria kĩrĩa program ĩno gĩkwĩra atĩrĩrĩ cancer nĩ njũĩ mũthenya mũno ĩgakua tondũ nĩ njũĩ no ĩkue tondũ nĩ ndonire ĩgĩkua niguo nĩ wanyita niĩ nĩ ndonire na maitho makwa ũguo ĩgĩkua niguo thutha ũcio koguo maũndũ macio na wagweta nĩ mabata mũno gũtĩa maguta niguo maguta matĩo by the way niguo nguga nĩ kũrĩ ahunjia akwĩta na arĩa magĩtĩtwo nĩ Ngai exactly na rĩu we wĩ hau rĩ nĩ kũrĩ nginya andũ matahotaga gũkũrana exactly na nginya mũndũ ũcio ndarĩ take time kwenda kũmenya atĩrĩrĩ ingĩhota atĩa gũkũrana mũhunjia wa kwĩta tondũ wĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai ndũngĩaga gũkũrana right the moment wathikĩrĩria mũndũ na warora mũndũ ũyũ nĩ arauma nja ya maandĩko kana ona nĩ kũrĩ mũndũ ũgũka nĩ merirwo nĩ magoka nginya makarigaga ciama mĩaki ĩkauma ũngĩhota kũmakũrana atĩ rĩu andũ matiendaga kũmenya ndarenda kũmenya kana wa maheni no kwambia gũcomment maũndũ moru ngwendaga kuga atĩrĩrĩ kana mũhunjia nĩ wa makana wa maheni ndaragiria gwaku kũrĩo ndaragiria maica maku mathi na mbere wathikĩrĩria waigua ũndũ ũcio ndũnagũkenia rĩ tigana funga mdomo exactly andũ ha gũka kũigĩrĩra mangũ nona kwĩrehera mangũ wachana na yeye tondũ rĩu werĩ the moment wathi wa comment kaũndũ hau kana waria kaũndũ ivo igũrũ rĩgiĩ mũndũ ũcio rĩ waya gũkorwo nĩ ndungata ya Ngai worota na he muthuri weho wathekereirwo nĩ ihĩ wamenye ihĩ tirĩ na rũma muthuri wa kĩhara kwaria maihĩ ciana wĩtĩkie Ngai nake ngaeruo na ndungata ici ndungata ya Ngai ngaeruo nayo makaihĩ rĩu ihĩ cingi gũthekererwo na ũthindania nacio ona ndĩna shughuli rĩu ndĩna shughuli kũrĩa cio ni ihĩ tamaka nduba yaumire na kũu ĩgĩcitambura ciothe ĩndi kiugo no kiugo tũmĩrwo nduba nduba ihĩ 40 cia tamburwo gutamburu ciothe igithira ciothe ni tondu wa gũtĩa maguta yes medukata-inĩ ya Ngai uguo ndũrĩ ingĩmwĩra nĩ atĩrĩrĩ wa mbere
we withomere maandiko no hoe Ngai akuhe kindu tutaka discerning spirit. That is true. Nigutuika wathikiriria Saimo Ngai ni agukuonia na ni aguteithia through ugi ucio wina guo Ngai agukuhe through roho ucio Ngai agukuhe ni ukuhota kumenya haha ti handu njagirwo gukorwo ngirumirira. It is true. Waigua ti handu ngirumirira ri thi hau hangi. It is true. Nona tondu ruti umwe undu ti umwe no anyita no tiga gutinda ukiingirie ukiingihi nyingi ona mundu ndiu andu marutaga kuhinya ucio wa kuruma mundu tiri wakiri gusaimo riu kai setani githi ndaikaraga methe mucemanio niwe ona ndikurikana gohoro wa Saitani arabu coki uririkanagia akigeria andu aya githi tondu athia kuria rutha kwi mwathani na akihe rutha andu magire gwitigira ni magire gwitigira fiu na makiaga guoya na makimenyera kumenyera kuria na ni kuru muno makimenyera ginya na kigo kia Ngai na nikirona andu magikua iku iku itakinyanire iku njuri ku cia thoni niguo to taru ni reke gwire undu muna ni ucio ni murugamo wakwa ni riu ni ndi ha ni ndi mutungati ni murugamo wakwa ni njuyu ona andu aria thaici marwa ginya mirimo ya mikingo ingikoragwo ci bara reke gwire iki ni bara niguo tondu reke gwire Ngai no hotu wa gukugitira tondu no go Saimo koragwo. In fact you are doing a very great job niguo na mioyo iria urahutia ni mioyo mingi muno na ni andu ingi muno urahonokia program ici wikaga handu kana thake nacio we no wage kumenya impact yacio no ni honokagia andu ingi muno koguo ogu honokagia andu acio ri noguo Ngai nake ari kugitagira ndari hindi akareka we njoro irima na rekenjo uri kwari kunike mirimu ino rone githiruka guku guo ri ino yothe premature death icio the cie guku guo ri itiri hindi ga gukuhiriria tondu nake Ngai ni akwendete niguo no wanyita ucio ni undu umwe to naye gutia ni utiaga ni wi gukurana na hare he haku ni haku hare hatari na haku ri ugatigana naho na ni rahota ginya kwa knowledge mundu ucio ungi hako ti haku ti haku koguo mundu magire ndu marereherera o guthoma tu na kuona na kumenya hati haku ugatigana naho nyingi ona mundu ucio wi hau ri to ihinda riake riakinya ria kweherio hau tiwe kamweheria Ngai na angikorwo Ngai ni arona ni hagiririe akorwe hau akiaria arafu tutigane nake exactly andu ni matige kwirehera maundu na matige kwirehera mangu na mirimu na irumi tondu mirango emwe andu nio mehinguragira ugakora ni wehingurira mirango we taru mutumia ucio ni thitwe wake hingurire murango exactly ko ni akirire ri maundu macio mangiumire ku matigiokire na in fact ona Ngai ni uguteithia ni ukajita hindi ingi riu tuke tuingire maandiko-ini biu tukena Biblia hatwari horo wa kirumi thahu na mugiro indo cigana ni tuguka twarie maundu macio riu ri ngwiciria ni mwanyita handu hau aratako to ni mwende ndimwendete muno ni twaragia na ni kuri andu marumagirira platform ino kuma riria twambiriirie maundu maya na njugaga Ngai ni waheanire platform ino tondu ni ona kuria ndari ndiciritie no nyambie undu toyo uguo wikorete raini-ini teno ni ndari muini na ni uranjirira ni ndokite Naivasha hatire handu ndeciritie ingiambiriria maundu ta maya no Ngai ugikora Ngai ni atema njira no wambirira undu toyo na ni wetikirika na ri twaugire ni Ngai ni mwathani uguo riria wathikiriria undu toyo na ni njugaga ungikora taru ningi ni thiaga ngahingurira TV tugatareke thikiririe muhunjia fulani ngathikiriria message ngigwa message yo yuma yako kana ugathi ukahingura maandiko ugathoma ndumiriri ria wakora igithie na mbere ndukaugia ati ni coincidence ni Ngai ukwenda guthikiriria undu ucio we urathikiriria ukimenye ni Ngai ukwenda guthikiriria undu uriku na tondu ni waigua ri we riria werorera video guku online wona muhunjia kiaria kana ki tiga gutindanira na uhoro ucio waigua nduna guteithia ri tiga gutinda kihingurira mirango emwe kana ki enda next na gwiciria message yo yuma very deep na ne ya pass a certain information to these people right na ni njui no wathikiriria na ni ngwenda ucoke guku ringi tondu ni njui na rugano ru ni twatinatinia muno ni ruraihu muno ro aria mathandira kiona no marathie ni ruraihu muno ndinakwira nginya na kundu ndagurirwo gatuthike ho kendete kunjuraga riu ni acirika kai tutagwicoka riu patithi tuchambue maundu macio mo kage ndathire ngikora ngari komete barabara tukirorana uguo ngiuma ucirika utuku riu ni ukunjita Saimo ni ngugwita turunge icio naho hari hangi ukugite uhoro wigie ni kuri aiki angi no matomagwo ni ngoma maria magoithia ndungata cia Ngai
no ndungigua nginya thoni ugithie kuruta nguo kimenyaga ni mundu muitiririe maguta no menye wagiriro withi muku no ndinage kwira ni ari ginya na matharaita tondu ne hede wagicomoka ni maguire ha matharaita akuite ni mundu webangite ni gai mwathani atoiguire tha tondu reke nguire ni okay maundu mani ndonire hindi iyo umuthi ni nduragia rugano niguo ona ginyona ona mahinda mara turanyitithania ihiko na maundu maria mangire turagia atiri wina ma ndeturo ni ugicemanitie nayo ringi kana ni ria mbere tondu maundu ni maingi maria andu maragerera kanitha-ini kwina magerio maingi muno reke ngui no boga matire macemanio nao na ni maheni ona nyua hujia mutiga ucio akuria cio matige kiuga ndui riu kaba kutiriganaga nacio kana tugethamagie kanu tukarwa mago no riu gukirorera ku ngociria riu haria hakinyite ri ni andu okorwo ni marenda guikarania ri ni mathi mahoerwo matige gutinda make tondu ona mehito wemwe ni rakora ni rari hiko muno na maundu maingi wina kwanza ta gwitu kai wina manduri weka uguo thiini waretwo hatiri ati explanation ni kwendaga kwaria hau na ni athuri maguthiurukiirie we Ngai ni waigua ria mundu yauga we wina manduri wonaga na mundu ni uguo ndugakirie hau ndara korwo nao kwanza ukihitie uguo maundu macio makanjirwo hau no ngwiciria it is high time because tondu riu umenyeru nginya generation ire ikuo ri tio yana haria kabere ona ho guthia kwira atiriri otuguo igari no wega kugeria kulintoroize maundu maingi na doctrine ici nyingiri tita cia tene maundu marathio macenjetie tondu ta riu ihiko ici iria irahikanio umuthi uyu ni ihiko iria wigua cietagwo digital ona angi ona magakugira kanitha-ini nimeranaga wabio unyito turamba kuandikanira contract ya miaka 6 ona makiambaga kwirana no nginya twambe tuthie road test exactly we must have adocio ni mabara gukorwo na ciraniro ciao cia keheri-ini iria matangicire ha baraga-ini riu hao no wanyita koguo we wona watiranira na maundu ma andu aya ni ugutigwo ha gatagati no matigire bara ndito muno totaru ona he mundu murajenire ke gwira ni mutungatiri ni no hinya muno ni gutwari ni kugura ngari to uyu rirathi etigo ndirakwira mamba guthie road test na nyambe gwira undu mutaru no na gwire Saimo ndimwarie muno ni gukirwo ndikarie muno he mwanake umwe watwire gwika uhiki maturaga macemana andu aya nguo ndaihu nyani ru mwana mwari wa mwe 20 murani ona rimwe yatuthiete muci ni ndwikagire mubuto rimwe tugakionaga kana maguru makiri muoyo tondu nguca ikinyo ukurenya riri ni wahithire maguru maguru ni wahithire nduritaha utaha nginya nduteri njega ciothe cigo cie mwiri ndorora riu mwana kicu macemanagia handu uria wonaga andu magika uhiki macemania handu makaria no iri yothe macemanagia kana maragia ndari ona mwiritu cio agithie mwiritu niwe wakinyaga mbere agakora riu mwanake akora mwiritu ikarite ki uguo aikarite thi marikia kwaria kamwira atiriri mayanko ni aroka kungirai na ndingira kuma haha ai to ndingira turo twina weta baumi uthie na wauma uthiete no wanyita niguo reke gigikwire muthenya wo hikirire wakinyire nginya mwiritu cio ndetoraga na maguru Ngai oya gugu na mwana kiagiciria ni wendo no ndui family ya mwiritu ni rakimenya kurathi na mbere niguo hindire magethire hani muni mwana gyake mwiritu akira mwana kenda guthe njoya hai ujigirire hari urire-ini riu ri ukiguo riu nono ria gukuagwo uguyo uguo ucio niguo mutaratara uguage Ngai kanda ria igirire mwiritu hari urire tondu akira neti riu ikirio mwiri hari na ni agirire gwicenjia ri igithii bafu ni gethe ikirihure na tumai igicoka yakorire mwiritu haha na maguru me haha mwiritu maguru make makuohora ai no wanyita akiona ni tawe atano na wega akimuria niki akimani uguo niguo ngorago ni kumahira twamenyanire nawe ri ni rona ngithii Ngai ni ndithiaga ni ndikoragwo maguru na maguru makwa na makuohora na guti ndo ngiru andu cio mangika to ni makihikani ni muhikanirie riu wabi umenye riu ikene gugia kuna matarajio maku na muhoko waku wothe wa muturire na wakihiko wathire riu hau na gutiri hindi ugetikia ati kihiko ni gikoragwo na ngai thiini wakio tondu korwo ni gikoragwo na ngai thiini wakio ngai ni agirarite handu hariku riu kwanza nona point yo woka ona ndukambia gukira hau ni tukuona na muthenya ungi
tondu ndona he maundu maingi muno tungichambua nawe tondu ni kuri andu mugaga atiriri ni Simon ndahoyaga Ngai muno ahe mucii mwega no ndahirwo ngoma tumenye kiria gitumaga riu icio ni tucamanie riu tucirunge tuciarie tondu kuri andu ngi mekure riu makirite na mathina maingi muno na reke mari Simon reke ngwire riu reke turi andu makaragi mundu ndagakirage tondu no go kaundu karia kugia ni kanini muno kaundu riu tungiaria na tuguteithie no rocio thiothire. Very true. Yes. Thank you muno ndakena muno ni ugo etikira guka gukuna kwaria maundu macio waria right na ni ngukuhe chance ingi cigana na tondu ndaigua hena maundu maingi muno tungiaria na ni ngwenda onawe mwiroreri ni commentire hau uguo unjire uria wathikiriria horo wigi rugano ru ngikorwo wina kiurio giothe na ni tugakirikiriria handu ino ni part 2 by the way akorwo ndwirorire part 1 no umirorere ni ngupin link yayo haria comments ini no thie comments ini na tuge Ngai wa muoyo murathime na muthuri aranjirire ni arageria ndu ni arageria youth ni arageria couples maundu macio mothe ni muhunjia ukorwo hau hino ende kwaraniria nake ni akuheana namba yake ya thimu na ndinamenya kuri ukoragwo riu riu ni karantire de guku no riu ni tha icio guo family yakwa i Mombatha. Mombatha okay riu mundu agiuka Mombatha ona esa imoka Mombatha Mombatha ndigiukaga muno riu oka riu ndugacoke kuriha mikawa kwa kono ta mukawa oka serious just come riu uke tuhuruke kuu niguo na riu ni ndikire mundu kire na arata ingi riu ni nguhuraga thimu handu uguo riu ona nyama tugathie beach ni uguo na ndikwa thie beach icio cina giko ni kwenda thie beach njega ni kwina Masai Beach kwina nginya ingi ciho he beach kwa njira irahingurirwo iho ni rariga ni ngeni iyo ni njega muno ni atongori riu marathi kuka tari ko turigithia handu aguthia Pirate Beach na custom riu na icio akababuri beach icio citigana cio riu ri mwathani atwambararia ikiro kiu reke tukoragia ikara wega to ria mwathani akuiga very true no wanyita riu oka Mombatha ukariu ukiriu ni gutwara ku guothe riu uthi wikare wega withambire na mai matheru wega ona haria nyari beach ri riu ku ni wingire hau he mukawi hau uguo ohindi ukoragwo hau okay riu ku wingire gukora ta wakinya Dubai yes uriganitie na Nyari Barracks okay kuria 19 rifle iriganitie hau ihakaritio ni ruthingo okay ruko guririo guka anytime wehurira thimu niguo ku ni ona no thimu nguhura njaririe muthigari muhodi mwire riu rehe mwana takoroka hau ta muingirie hau bas ahurukange hau retoroka bas riu kwanza tokoka gwikira content ku riu ni riu koguo na koguo menye ona kiria we ukihuthagira riu ona ndugutinda ku na maundu maingi riu hau ku Nyari Beach yafu na maundu maria mangi kiria giothe renda kugura hau wingire na kio hau na thigari cio ona wingire nacio gutiri mundu gikuria nike no gacoda uthi ho magaria kubio bodo ona Kadremonte tokoru Kadremonte mahe namba ya thimu turikirie hau na no tuguka haha ringi thank you muno mwiroreri wakwa ni ndakena muno ni tondu wa gutuhe kanya kau na gututhikiriria na thank you ni tondu wa gutwarana hamwe na ithui na tondu mahinda na mathaa ni Ngai ubangaga no tugucoka ringi nigetha tukwaririe na utoguo Simon oiga ni turagiria andu youth na atumia kwa njia ya muhikano riu ni tukoragwo na session cia kumariria mathina macio maihiko mundu gikona mathina macio ma depression mathina macio ma ona nginyo na mirimu yo ya cancer na maundu maria mangi mothe mundu urucite hope thini wa muturire ndugetikire kwiruta muoyo ndugetikire gutikirigiriro giaku ni tondu riri twi haha na tuhoyaga Ngai wiguaga na twina twitikagia Ngai niekaga na kwaria ti gutwecira kwaria ni kwendana itikira kuhiguka ngoro na witikire kwaria namba ya thimu yakwa ni 0722 921 877 kifugo mugwanja igire igire kenda igire imwe inyanya mugwanja mugwanja hurira thimu na mwathani akurathime muno thank you very much wow thank you muno na Ngai wa muoyo murathime na mwike wega ni tumwendete muno ni nyendaga kuga just in case he mundu hihi to offend show ini yo he mundu twagweta ringi horo wigie dini kana maundu mothe muturekere by the way tutikorwo na intention ya kurakaria mundu wothe kana guthukiria mundu wothe ritwa kana guturithia mundu wothe ngoro itu tukorwo twi neutral God bless you so much na tumwendete muno mugie na ihinda riega asante sana